yudoyik manye kara Yesu be oh sibaka yuda imia yudonyik manye kara Yesu be imia yudonyik manye Yesu be oh imia yudonyik manye kara Yesu be imia yudonyik manye kara Yesu be oh sibaka yuda imia yudonyik manye kara Yesu be imia yudonyik manye Yesu be oh sigara gara imia yudonyik manye kara Yesu be imia yudonyik manye Yesu be oh sibaka yuda imia yudonyik manye kara Yesu be imia yudonyik manye Yesu be hey okumata ba imia yudonyik manye kara Yesu be imia yudonyik manye Yesu be oh sibaka yuda imia yudonyik manye Yesu be oh imia yudonyik manye Yesu be oh sibaka yuda imia yudonyik manye kara Yesu be imia yudonyik manye kara Yesu be oh ngimalomba ewanu watio ngimalomba ngimapololomba ewanu watio ngimalomba ngimalomba ngimapololomba ewanu watio ngimalomba ngimalomba ngimapololomba ewanu watio seperinga seperinga niketa hero jawarna seperinga seperinga niketa hero jawarna ngimalomba ngimalomba ngimapololomba ngimalomba ngimalomba ngimapololomba ngimalomba ngimalomba ewanu watione ngima ngimalomba ngimalomba ngimapololomba ewanu watione ngimalomba ngimalomba ngimapololomba ewanu watione ngima seperinga seperinga niketa hero jawarna watione ngima ngimalomba ngimalomba ngimapololomba oh seperinga seperinga niketa hero jawarna seperinga seperinga niketa hero jawarna hallelujah amen geithia iwega riera ini mwathani agocwo eni ndamunyita ogeni nyumba-ini ya Ngai ndukigeithia cio murigainie umwire Jesu ni akwendete na ni wega ni undu wa guka na andu me smart uimerei tondu riu ri being our cultural Sunday umuthi we are just as cultural as possible. Ngai ni mwega ni atwikite wega na ni tuoka nyumba-ini yake umuthi. Tomorrow is Mashujaa Day na guo umuthi ni turathika shujaa na ni tugutengeria ibada nigetha tuthie tukorerere tukirikiriria haria nigetha tunyitanire twi hamwe githe ti wega riu tondu ni tui Raila is a man that had the heart of Kenya inside his heart. And his heart was inside the heart of Kenya. Na muturire wake wothe ni mundu uria uraturite aigite thirikari on their toes. Githe tiguoi. Na tika ni kuria rimwe tungiuga ati rimwe ati ni athia overboard. I think the spirit of Raila is good. Na kwoguo he is such a hero. Mundu utangihithika maundu maingi muno maria aneka
ona mabadiliko maria atumite bururi wa Kenya ugie na mukuma riria ambiriirie. Kwoguo we cannot tutingioya we just for granted ati umuthi niguo araumagario. Na kwoguo ne gwenda tunyitanire tukiambiriria ibada ino na njira ya kumutia. Na tondu arari mutongoria witu niguria atongoria othe a kanitha maumire haha mbere na praise and worship no twigayanie amwe marugame mathongathonge uguo na yangi mathongathonge uguo. Athuri a kanitha nigetha tugie na light a candle in remembrance of this Honorable Raila, who was such a hero, such a great man. Mundu ragitungatire na aratondu gutungata ku aratungata gubururi ni gutungata Ngai. Na wale matakuona kuria akristiano ine na athuri a makanitha aria matakuona kando, we have these flags because we can raise them high like this. Tware karaini kega I haha the athuri a kanitha karaini kega karaini straight tukinye hali oguo nigetha tugie na straight line njega. Athuri a kanitha ndiroria atiriri murugame haha muthondeke raini imwe yumite oku ithiite oguo na mugwatie candles uria ugwatitie athii akigwatagiria ciangi candles. This is in honor of our leader. Magwatirio those candles. So, no do I respect ya Raila. Toko observe silent, 1 minute silent. Twa kira silent dagika emwe. Tucoke tuine rwimbo rwa taifa. Tukuruina na githweri koguo ni tugwikirirwo haria. Twarikia rwimbo ruu rwa taifa ni tukuinithio kifungo kimwe tu kia chorus kiria gia gutu challenge we go and light our candle ni tondu ni ithuĩ twatigwo na ni ithuĩ Ngai ehokeire. Koguo let us observe 1 minute of silence. Mungu nguvu yetu
run to the darkness, seek out the hopeless, confused and torn. Hold out your candle for us to see it. Take your candle, go light your wire. Take your candle, go light your wire. Carry your candle. Carry your candle, run to the darkness, seek out the helpless, confused and torn. Hold out your candle for all to see it. Take your candle, go light your wire. Take your candle, go light your wire. Carry your candle. Carry your candle, run to the darkness, seek out the helpless, confused and torn. Hold out your candle, run out to see it. Take your candle, go light your wire. Take your candle, go light your wire. Athuri a kanitha riu no twikire kando cito haria. Run to the darkness, seek out the helpless, confused and torn. Hold out your candle for all to see it. Take your candle, go light your wire. Take your candle, go light your wire. Yeah, carry your candle, run to the darkness, seek out the helpless, confused and torn. Hold out your candle for all to see it. Take your candle, go light your wire. Take your candle, go light your wire. Tupigie Yesu makofi mazuri sasa. Sasa praise and worship watuongoze katika sifa mzuri, tusherekee uwepo wa Mungu mahali hapa. Hallelujah. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. You know me, niye nejugaga atiriri. We are African and Africa is our business. Hallelujah. Amen. Muhunjia wa mothe atwira ona ngithie ku kanako ndukona riumba rihana muthungu, ndukona tiri uhana muthungu, no tiri ukoragwo hana mundu muiru. Hallelujah. Tupigie yule Mungu aliyetuumba na originality ya Afrika makofi mazuri. Hallelujah. Yeah. Na tondu mothe ni turaririkana gitungati, right? Former Prime Minister Honorable Raila Amolo Odinga. I just want to remind you two things. Iria ithuĩ twakorera iria ageka no tũkorwo tũtimũĩ hau gabere, but I remember in his reign he helped Kibaki to fight Angolism and Goldenberg. Hallelujah. Situmpigie tu makofi kwa ajili ya hiyo. Hallelujah. Alisukuma akang'ang'ana tukapata katiba in 2010. Hallelujah. Tukiuma moko-inĩ fully ma mũkoroni. Hallelujah. Amen. Sangwe na vigelegele pia kwa mashujaa wetu. Na andũ arĩa othe marĩ haha mwarũĩrĩire wĩyathi, we honor you. It is for the freedom that you fought for. Nikio tukenagĩrwo mũthĩ. Hallelujah. Makofi kwa mashujaa tulio nao. Hey! Hallelujah. Ningependa pia tupigie Waluo makofi tunapoenda kuimba ngoma zao. Hallelujah. Amen. So, omothe tũgwĩka rwĩmbo rũmwe rwa Kĩnjaruo rwĩnagwo Kara Yesu Iber. Hallelujah. Kara Yesu
Turudie tena kara Yesu. So mimi nitasema imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Tupigie maana makofi mazuri. Imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Oh, imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Oh, sibaka yuda imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Oh, sibaka yuda imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Oh, imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Yudonyik manyen kara Yesu ibe. Oh, imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Oh, sibaka yuda imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Oh, sidara dara imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Imia yudonyik manyen kara Yesu ibe. Oklo Jehovah oklo. Oklo Jehovah oklo. Oklo kawono. Oklo Jehovah oklo. Oklo kipesa. Oklo Jehovah oklo. Oklo oklo. Oklo Jehovah oklo. Oklo Jehovah oklo. Oklo kawono. Oklo Jehovah oklo. Oklo oklo. Oklo Jehovah oklo. Makonyache kivande rundo rundo rundo. Nyanda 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 kachende oklo. Makonyache kivande rundo rundo rundo. Nyanda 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 kachende. Adoitata raiga ata Kristo nani tata shaitani. Akama viororokia. Akama idaruguroma kinyamaito. Na akama kinyaga. Makonyache kivande rundo rundo rundo. Nyanda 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 kachende. Makonyache kivande rundo rundo rundo. Nyanda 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 kachende. Sangwe na vijalege. Tuko na wakamba ndani ya nyumba. Forolio vitu wa Kenya netere ikaba. Netere ya doa Eastern. Situwapigie makofi mazuri. Hallelujah. Toko inaro bori nago. Ngoya kwa ngumanenga mweya. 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 Maseo madamo ya kekete goya kongoya ko kumananga moya goya kongoya ko kumananga moya goya kongoya ya ta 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 tucheze dansi ya wakamba. Cheza tena. Tumia Mungu gita. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Nenda kwatia ngai wako, nenda kwatia tata. Nenda kwatia ngai wako, nenda kwatia moya, nenda kwatia tata. Nenda kwatia ngai wako, nenda kwatia tata. Nenda kwatia Mungu.
akanaka, Yesu akanaka, Yesu akanaka. Nataka niwaonyeshe kidogo, twende. Ayaya, heya, heya, heya. Unazunguka kidogo alafu unasalimia mtu. Haleluya. Yesu akanaka, Yesu akanaka, Yesu akanaka, Yesu akanaka, Yesu akanaka, Yesu akanaka. Oh, Yesu akanaka, Yesu akanaka, Yesu akanaka. When I say batamsara, you hold your hand like this. Nikisema batamsara unashika mabega. Nikisema tenderera unazunguka. Hallelujah. Batamsara, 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 batamsara. Tenderera, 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 tenderera. Oh, batamsara, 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 batamsara. Tenderera, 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 tenderera. Shangwe na vigelegele. Tuko na Waluya ndani ya nyumba. Tuko na Waluya katika kanisa letu. Wapi shangwe na vigelegele Waluya? Mukulube banga haleluya. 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 Mukulube nyazi monene. Mukulube banga haleluya. Mukulube banga
wa mlima ndani ya nyumba. Andu a nyumba. Ngai wako, Ngai wako. Ngai wako wewe magegania. Ngai wako, Ngai wako. Ngai wako wewe magegania. Dance ya watu kuitwa. Hallelujah. Hallelujah. Hey. Nikacha gani tumewacha nyuma? Kimasai hatujaimba. Si mfanye hivi? Osilingile ngai elemendile ngalasi. Osilingile ngai elemendile ngalasi. Osilingile ngai elemendile ngalasi. Siwase waruke kidogo. Ugagani ingine Kikamba. Hata Kikamba wanakuata kawaya. Kuata kawaya. Kuata kawaya. Kuata kawaya. Na wambaru ya nawa. Upigie mwenzako makofi, amejaribu sana. Praise the Lord. Kai tuikare thi tuthomerwo ithomo riria riratutongoria umuthi. Tuthomerwo ithomo. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo. Ngeithie ni tondu wa Mwathani. Praise God. Amen. Niguthoma ithomo riria rigututongoria kuma ibuku ria Thaburi ya 149 Psalms 149. Twambiririe hau kamuhari ka mbere. Itikai kuinira Jehova rwimbo rweru, mutikimukumirie kiungano-ini kia aria meyuiguano nake. Israeli tani akenere ucio wa mobire. Ciana cia Zayuni ri
nicanjamukire muthamaki wacio, nimakumie ritwa riake rwimbo-ini, nimaine mamugoce makihuraga tuhembe na inanda cia mugeto, tondu Jehova niaiguaga wega ni kirindi giake. Andu aria ahoreri niamagemagia na igema ria uhonokio. Acio maiguaine nake ta nimakenage muno ni undu wa riri ucio, nimakunguyagie ona me moriri-ini mao. Mimero yao niyumage ugoci wa gutugiria Murungu. Ningi moko mao o mundu makoragwo mena ruhiu runore mbari cieri. Muhari wa mugwanja, ni undu wa gukinyiria nduriri murihanirio, irindi cia thi igikinyirio maherithia. Mohe athamaki acio na nyororo, mohe athamaki acio na nyororo, na itonga ciacio maciohe na bengo cia kigera. Magicikinyirie ituiro riria riandikitwo hau ni gitio kihetwo aria othe me uiguano nake. Gocai Jehova. Kiu nikio kiugo kia Ngai. Ni ngatho kuri Ngai. Eke iturugame na iguru turore mutharaba wa Kristo na tuge moho witikio o atumwo. Ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe, mwathani witu, waceru ni ithe. Twetagwo Mariamu, wagire ni undu wa Roho Mutheru, akinyarwo hindi ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agikuruka kwangu. Muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo, akihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa uria kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Ni akoima kuu oke gukwacirithia aria memwona aria makuite, na ningi ni njitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru wa thi yothe, naguo iguano wa andu aria atheru, naguo kweherwo kwa mehia, naguo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Niki tuikare thi na njira ya mahoya. Wona twarikia kuhoya na ihoya ria Mwathani, nitukuria Reidi Ndanyaga atutongorie na njira ya mahoya. Hoe ni tondu wa mabataro ma Kristiano othe, ahoe ni undu wa kanitha, ona hoe ni undu wa bururi witu. Ngai atuhe wega wake thiini wa bururi, ona hoe ni tondu wa twina andu matigitwo ni andu ao, na twina andu amwe a praise and worship gikundi kiu mauma haha, amwe ao arwaru, na umwe wao nani akwirirwo ni sister yake Langat. Ahoe ni undu wa thayu na ni gututongoria o uria Roho wa Ngai ekumuteithia. Ithe witu iguru, ritwa riaku ririamurwo, uthamaki waku uke, uria wendete we ni wikaga guku thi, uria wikaga guku iguru. Tuhe umuthi irio citu cia gutuigana, na utwere mehia maitu o twa irio tuagira aria matwihagia, ugatware magerio-ini, no tuhonokie utuhonokagie uru-ini, ni undu thamaki ni waku, ona hinya, ona kugocwo tene na tene. Amen. Niye ninkwenda Ngai umenya ageni kenaga muno niwe, tondu ni unjikaga wega na ukanenda hingo ciothe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mara nyingine tuko mbele zako asubuhi njema tukiwa na wema na shukurani. Tazama Mwenyezi Mungu, tumeona uaminifu wako tangu tulipokuwa hapa Jumapili iliyopita, na tukakuomba ukawa pamoja nasi wiki ambayo tumekuwa nao. Hakika tumeona uaminifu wako, kwa maana umeweza kuwa pamoja nasi, umetupa afya njema, umeweza hata kuturausha siku njema, na ukatupa nafasi nyingine ya kuja katika nyumba yako ili tuweze kulinua, kulihimidi na kusema unastahili katika
katika kila jambo. Ni hakika Mwenyezi Mungu hakuna kama wewe, wala hakuna Mungu ambaye anaweza linganishwa na wewe. Wewe ambao ulijidhihirisha siku ya Elia na ukahaibisha manabii wengi wa Baali, na hakika wakasimama na kusema wewe ndiye Mungu ambao unastahili kuabudiwa. Vivyo hivyo ndivyo tuko asubuhi njema, wakati ambapo katika ibada ya siku ya leo tunalinua hilo jina, tukisema hakuna Mungu kama wewe, wala hakuna Mungu ambaye anaweza linganishwa na wewe. Asubuhi njema, tuko katika umoja, tukikiri wema wako katika maisha yetu, tukikiri nafasi njema ya wokovu wetu katika maisha yetu. Hakuna Mungu mwingine wa kutazamia, kwa maana umetuambia kwamba jina la Yesu ni ngome imara, na wote ambao wanalikimbilia hilo jina hakika wanakuwa salama. Tumeamua kukaa katika njia ambao ni salama ya kukukimbilia wewe, Mungu ambaye tunakutambua, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Mungu wa Yakobo. Ni asante kwa sababu ya kanisa lako siku njema, asubuhi njema. Hakika umetuambia kwamba nafsi zetu ndio hekalu yako Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunajileta kwako Mwenyezi Mungu, tukijitakasa mambo yote ambao tunaweza kuwa tumeyafanya kwa kufikiria, kwa kufanya ama kuwaza. Mwenyezi Mungu, tunayatubia katika jina la Yesu Kristo, ili Mwenyezi Mungu wakati ambapo tunajipeleka mbele zako tukawa kanisa ambayo haina lawama, kanisa ambayo hayana tone, kanisa ambayo inastahili. Tunajiweka mikononi mwako Mwenyezi Mungu, tukikuambia ukazidi kutushika mkono ili tukaweza kuenenda katika njia ambazo ni takatifu, kwa maana mili yetu ni hekalu yako Mwenyezi Mungu. Vile vile tunataka kuiombea kanisa lote kwa ujumla Mwenyezi Mungu, kwa maana umesema kwamba hapo ndipo pahali ambapo unaabudiwa na unapatikana mahali pale, na ndiposa tumejitoa asubuhi njema tukiwa vile ambavyo tukoona ni vema tuje katika kanisa. Hakika Mwenyezi Mungu ukazidi kutubariki na ukazidi kututenda mambo mazuri. Inua kanisa lako Mwenyezi Mungu likawa hekalu la kuabudiwa, pahali pa kuogopa, na pahali ambapo Mwenyezi Mungu tunakuja kupatana na wewe. Tungeizingira jengo hili ama kanisa hili na moto wa Roho Mtakatifu, ili uwepo wako ukaweza kuonekana. Wakati shetani anakuja katika njia moja, ataweza kutawanywa katika njia 7, kwa maana ni mahali patakatifu na mahali ambapo unaweza kuonekana. Ningetaka vile vile kuombea uongozi wa kanisa kutoka huko juu, kutoka sehemu ya juu, kutoka Archbishop kuteremuka hata katika idara zetu za makanisa. Ukazidi kuwapa hekima ambayo inatokana na wewe, waweze kusimama katika kanisa na njia ambayo inastahili. Ukawabariki Mwenyezi Mungu, wakaweza kuwa mfano na kielelezo kama vile wewe Yesu Kristo ulivyofanya hapa duniani. Kanisa yote kwa ujumla tunaiweka mikononi mwako Mwenyezi Mungu. Chukua usukani na ukatutawala, na ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu tutazidi kusema unastahili. Vile vile tungetaka kuombea wale ambao wako na shida mbalimbali, wale ambao wanaugua, wale ambao wako katika hospitali. Neno lako limetuambia vema ya kwamba ulituma neno lako ili tukaweza kuponya. Vile vile ukatuambia kwamba ile mapigo ambao Yesu Kristo alipitia na kupata waliweza kufanyika ili watu wako wakaweza kupata uponyaji. Tuna neno uponyaji kwa wale wote ambao wanaugua. Tuna neno uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ukawaponya hata magonjwa ambayo yanajulikana kuwa ni magonjwa sugu. Ukawatengenezea njia mahali ambapo hapana njia. Ukawashia taa pahali ambapo wako katika gizani, ile wakawa na ushuhuda ya kwamba wewe ndiwe Mungu ambao unatenda yale ambao mwanadamu hayawezi. Tunawatabiria wale ambao ni wakongwe, wale ambao ni vijana, wale ambao ni wagonjwa, ukawatenda mambo mazuri na ukawapa afya katika jina la Yesu Kristo. Vile vile tungetaka kuiombea nchi yetu Mwenyezi Mungu, kwa maana ni nchi ambao ulitupa na ni nchi ambao umeipenda. Kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu tumeimba wimbo wa taifa, hakika tunakuweka kipaumbele katika kila jambo ambalo tunafanya, kwa sababu tunakujua na tunakutambua. Mwenyezi Mungu weza kuonekana katika nchi yetu na ukaleta amani ambayo inatokana na wewe. Tunakutambua wewe kama mfalme wa amani, na ndiposa tunanena amani kutoka pembe zote za nchi yetu. Ukazidi kuonekana na ukazidi kutenda mambo mazuri. Ukazidi kuwasha taa yako ili nchi yako ikaweza kung'aa na kuenenda kulingana na mapenzi yako. Uongozi wa nchi yetu vile vile tunataka kuwepeana mikononi mwako. Wewe ambao umetupa rais, wewe ambao umetupa viongozi na ukawakabidhi mamlaka katika sehemu mbalimbali kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu. Tungetaka kuombea hekima inayotokana na wewe na maamuzi ambayo yanatokana
kutokana na wewe, ili mwovu shetani asija akaingilia mahali pale, ili Mwenyezi Mungu akatenda mambo ambayo ni manufaa kwetu sisi sote, na ili Mwenyezi Mungu tukazidi kuisha kulingana na mapenzi yako. Hata wakati huu ambapo tunakuwa katika msimu wa kuomboleza, Mwenyezi Mungu tupe amani inayotokana na wewe, na utembee pamoja nasi kama nchi. Kuna rasilimali nyingi katika hii nchi ambazo ziko kwa sababu ya utukufu wako. Watu wako wakaweza kukaa vizuri, watu wako wakaweza kuwa wameinuliwa, na watu wako kupata ufahamu ambao unatokana na wewe. Yote tunaileta mikononi mwako. Tembelea nchi yetu na ukaiguza, mambo hayatakuwa ya kawaida, kwa maana popote ambapo wewe huwa unaenda, huwa unatenda mambo mazuri. Vile vile tungetaka kuombea hata familia zetu, Mwenyezi Mungu, na kuziweka mikononi mwako. Wewe ambao ulianza kutokana na familia ya Adam na Eve, ulikuwa na kusudio mzuri juu ya familia zetu, na ndiposa tunakuomba Mwenyezi Mungu ukashuka na hilo kusudio, ukatenda mambo mazuri katika familia zetu. Pahali ambapo hapana amani, Mwenyezi Mungu, katika familia zetu ukaleta amani. Pahali ambapo pana utengano, Mungu wa ajabu, ukaleta ushikamana. Pahali ambapo Mwenyezi Mungu pana giza katika familia zetu, ukaleta nuru, kwa maana wewe ndiwe nuru ya ulimwengu. Tungenena mambo mazuri katika familia zetu, ya kwamba watoto wetu watakingwa na wewe, watoto wetu watakujua kutoka ujana wao, watoto wetu watakutumikia kwa nguvu zao zote, watazidi kuishi katika wema wako, kwa maana unakusudio mzuri juu ya familia zetu. Wake na waume ambao wako katika ndoa, Mwenyezi Mungu, hapa ni pahali ambapo pana vita vingi, lakini tunajua wakati ambapo tunakuangalia, wewe ni msaada wa karibu, na ndiposa umetuambia kwamba nitaangalia macho yangu juu mbinguni, kwa maana hapo ndipo msaada wangu unatoka. Tunakuangalia Mwenyezi Mungu, ukatutembelee katika sehemu hivyo. Pahali ambapo shetani ameleta vita katika ndoa zetu, Mwenyezi Mungu, ukaleta amani na ukaleta ushikamano. Pahali ambapo Mwenyezi Mungu pana vidonda hapa na pale, ukaleta uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Tunatabiri ndoa zetu zikawa za kusimama, na watu wako Mwenyezi Mungu kama familia wakaweza kushikana na kukusifu, kwa maana umetuambia kwamba familia ambayo inaomba pamoja, hakika Mwenyezi Mungu hao unawatembelea na kuwafanyia mambo mazuri. Tunajiachilia mikononi mwako Mwenyezi Mungu, ukazidi kufungua watu wako macho yetu ya kiroho, tukazidi kukujua katika hali ya undani, tukazidi kukutamani Mwenyezi Mungu, na hata kuenenda kulingana na mapenzi yako. Na utakapofanya hivyo Mwenyezi Mungu, sifa na shukurani zitazidi kukurudia, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Miongoni mwetu kuna wageni wawili ambao niliweza kualika waweze kumsifu Mungu siku ya leo. Sitaki kualika saa hii, kuna pahali nitawapatia. Mko wapi Nancy Kahia? And wako hapo, simameni to appreciate kwa makofi mazuri. Nancy Kahia ni mke wa Kahia mwenye niliita another day akuje tupatie sermon. Wako hapa, they were here another day. Tunashukuru Mungu. Lakini kwa wakati huu, kama tunajitayarisha nyodo wa tithe, kuruta tithe na Thanksgiving ili tuena shio ona ciana cia class grade 9 na 6 na form 4 ni tukumahoera mundu ngikorwo ena kindu angienda kuruta ni undu wa ihoya ria ciana, andu othe meharirie. Ni ngwita Jacqueline Wambui is one of us, nigetha oke agoshe Ngai na rwimbo. Uko this side gukuonete ku mahibada yengi nikio ndiragucaria roku uka Wambui. Jacqueline ni mukristiano witu erigite ku join some months back, na ni muini ni aina nyimbo cia kugoca Ngai, koguo ni ekugoca Ngai na rwimbo, na agikoguo tukorwo tukihariria ni undu wa tithe. Karibu sana Jacqueline. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Toguo ndetu ndi Jacqueline Wambui, no rwimbo-ini ndietaga Jacqueline Wangari, some reasons. Rwimbo rwakwa ni rwa gucokia ngatho. Thengiũ Ngai.
Ndoiga baba ni wega, ndoiga baba ni wega, wanduire mugutha ukandwe watungata ciaku. Haleluya, haleluya, ndoiga baba ni wega, wanduire utuko na muthenya. Makĩharagĩria haha tondũ ndĩrona othe rĩu me hau makĩgeria gwĩkĩra rwĩmbo rekei tũke arĩa mena time. Okay, continue. Nikunyumba na mwana waku ungashoka ukanyamura ukadwa mwe watungata ciaku. Haleluya, haleluya, amokera kumonogoci amokera gathonyigima eugeretie muno mwathani. Haleluya, haleluya, amokera kumonogoci amokera gathonyigima eugeretie muno mwathani. Haleluya, haleluya, amokera kumonogoci amokera gathonyigima eugeretie muno mwathani. Haleluya, haleluya, amokera kumonogoci amokera gathonyigima eugeretie muno mwathani. Amokera gathonyigima eugeretie muno mwathani. Haleluya, haleluya, amokera kumonogoci amokera gathonyigima eugeretie muno mwathani. Rathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo. Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga
twamutegera na wendo nĩgũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuhoya twamutegera na wendo Mathĩna maitũ mothe mone umithio twamutegera na wendo mawĩra maitũ namo mone umithio twamutegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamutegera na wendo Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe indo iria ũtũheaga cia o mũthenya Mwathani gwitũ gũtũũra tũtũũraga nĩ ũndũ wa hinya waku na irathimo ciaku na rĩu Mwathani twagũtĩĩa rĩngĩ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera nyũmba yaku nĩgetha tũmĩikaragie na riri na ũgatwĩra tũrehage gĩcunjĩ gĩa 10 kuo na mũthamaki Ngai aya nĩguo mekĩte magoka Mwathani kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria ũmahete na Mwathani twamambararia kũrĩ we nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmarathima na irathimo ciaku nyingĩ ona ningĩ Mwathani nĩ kũrĩ ona angĩ ta aya marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kũgerera pay bill during the weekdays mũthamaki othe tũmambararĩtie gwaku nĩ tondũ Mwathani marutaga wĩra ũcio kĩũmbe nĩgetha makũgocithie na nĩgetha magũtungatĩre Mwathani twamahoera rĩrĩa rĩothe mararuta mawĩra mao magitagĩre ũmaheage hinya wa kũruta wĩra na ũmeheragĩrie ũgũta na ũmeheragĩrie ihĩngĩca cia kũgiria mahote kũruta mawĩra macio na nĩ twahoya Mwathani ũikarage ũmahithĩte ithagu-inĩ rĩaku na ũmaikũrũkagĩrie bũthi nĩgetha ona nyũmba yaku Ngai rĩrĩa mekũmĩtungata matungatage makenete nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen amen kwĩna Jacqueline aranjĩrĩte nĩ agũrenda gũcokia ngatho Ngai nĩ amwĩkĩire wega na arĩa mena birthday nao moke haha nĩgetha moke meke ũguo kana anniversary birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you happy Jacqueline anniversary igĩrĩ ciĩ haha ciracokia ngatho kĩrai iheo cianyu haha so aya ti birthday hena mũndũ wĩna birthday haha okay niwe wow nĩ ngatho cia birthday na ngatho cia mwana gũkorwo grade form 4 rekei tũturiei maru nĩgetha twĩre Ngai nĩ thank you Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku Jacqueline na Jacqueline mokĩte gũkwĩra nĩ thank you ũmwe Mwathani nĩ arakenerera mĩaka yake ĩrĩa ũmũhete na nĩ ũmũrathimĩte Ngai agakinya harĩa akinyĩte nĩ tondũ wa hinya waku tondũ nĩwe wongagĩrĩra mũndũ mahinda na mathaa Mwathani twamwambararia Jacqueline kũrĩ we Ngai nĩgetha ithe witũ mwega ngatho ici okĩte gũgũcokeria ũthiĩ na mbere Mwathani kũmuongerera mĩaka mĩingĩ na ũmũheage mĩaka ĩtarĩ na maruo kana matũkũya Mwathani twamũhitha thakame-inĩ yaku thakame yaku ĩmwaragĩrĩrie mũhumbage gĩkeno Ngai twaranaga nake maũndũ-inĩ make mothe bamĩrĩ-inĩ yake ona mawĩra-inĩ make ma moko make maũndũ mothe Ngai ũmũhe a bright future ahead of her no ũmũhe mĩaka mĩingĩ Ngai nĩ wega ona nĩ tondũ wa Jacqueline Wambui onake nĩ tondũ nĩ wamũheire mwana ũrĩa wĩ form 4 na ũrĩa ũrathiĩ gwĩka kĩgerio nĩ aragũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ mwana ũcio gũthoma na agakinya hau nĩ kĩama Mwathani ithe witũ wa igũrũ twahoya wamũkĩre ngatho ici ciake na twahoya Mwathani ũthiĩ na mbere kũrathima mwana ũcio na makĩria rĩu agĩka igerio Ngai twahoya Mwathani favor yaku ĩkorwo irĩ igũrũ rĩake na ningĩ nĩ twahoya ithe witũ mwega ngatho ici mũtumia ũyũ aretehe haha itũme Mwathani irathimo ciaku itũre imanĩrĩire na mwanake ũcio ona itũre irũmanĩrĩire na ndungata ĩno mũtumia ũyũ Ngai nĩ wega Mwathani tondũ nĩ wonaga ngoro citũ thĩinĩ na ũkona gũkwenda kũrĩa tũkwendete nakuo ona ũkona ũhũthũ witũ twahoya Mwathani mũtumia ũyũ mũririkane
uhuthu wake mwathani uro utua strength yake ni twaguthaitha muno umuonekanagire maundu make mothe no mwambararagie na ni undu wa Jesu Kristo twahoya na twetikia amen amen ne orio hau Jacqueline ne gweta aria mena ciana ciao ci candidates hena amwe hoeire aria mauma thiini wa Sunday school na ni mokire English service na ndamahe success card riu kungikorwo we mwana waku hihi high school boarding ndauma kuo riria nguheanaga icio no uke haha to ni tuhoire na no tukuhoya nakorwo mwana guku onake no uke ringi ngai tutanogane nakorwo wina kindu kwenda kuruta ni undu wa ihoya riu bado ndikwenda kuhingiriria anyone agoe na kindu kwenda kuruta concerning that prayer ngai aroguteithia gwika uguo ciana icio riu matanoya kandi ciao ni ngugutuma ucio wi secondary ucio utari kuo ni ngugutuma na success card yakwa nigetha uthii umunengere na wandike ritwa ria Barikiwa nawe site hapa usiponibariki aida hoya kuradhi monewe dinyuma usanda dimete soda moya korathi monewe tigirata guturia maruni undu wa mwana ucio utandathimete mahinda maingĩ wanakĩũrwo nĩ hinya ũkona mwathani tariganĩirwo nĩwe ngũmĩrĩrie ngwĩre ihinda rĩakinye gũkũrathima wĩhe hinya Jesũ ndahoya kũrathimwo nĩwe tingiuma witũ wa igũrũ ici nĩ ciana watũheire mwathani na nĩ ũtwĩrĩte Ngai atĩ ciana nĩ kĩrathimo kĩnene ũtwĩhokagĩra na ciana icio nĩ ciaku mwathani ũgatũhe nĩgetha tũiramate tũitungate na ithe witũ mwega tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ aciari aya mwathani nĩ marerete ciana icio na magacitwara cukuru na igakorwo igĩthomithio ikĩrĩhĩrwo fees ikagũrĩrwo mabuku ikagũrĩrwo uniform na igakinya hau makinyĩte mwathani atĩ rĩu nĩ kĩgeranio meharĩirie gwĩka Jehova Ngai nĩ magũcokeria ngatho na ithuothe ta kanitha nĩ tũkuga nĩ thank you nĩ tondũ wa ikinya rĩrĩ makinyĩte Jehova
na rĩu mwathani nĩ twambararia ciana ici moko-inĩ maku nĩ tondũ rĩrĩa kwĩna kĩgerio mwathani ũndũ ũcio ndũkoragwo wĩ mũhũthũ. Mwathani twahoya ũnyite na guoko ciana ici nĩgetha ũciongerere hinya nĩgetha ihote kũhandũ kĩgerio gĩkĩ with a lot of courage. Nĩ twahoya mũthamaki Ngai ũmehererie kuoya, ũmehererie ũndũ wothe ũngĩmarehere kũmaka ona kana gũtukanĩrwo. Nĩ twakania Saitani atĩ ndakarehere ciana ici gĩthagathago ona kĩmwe, na nĩ twamahoera thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ mũndũ wa thĩ, na nĩ twamahoera mũthamaki Ngai kĩririkano. Nĩ twahoya ithe witũ wa igũrũ atĩ ũrĩ maheaga anja o rĩrĩa mathoma kĩũria makahota kũririkana anja icio Ngai. Ningĩ nĩ twahoya mwathani atĩ kĩrĩa marĩrĩaga hĩndĩ ĩyo mareka igerio gĩkamagĩrĩra, ona rĩera narĩo rĩkamagĩrĩra, ona invigilators ciothe arĩa maramarora magakorwo mena good coordination na thayũ mũingĩ mũno thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Nĩ twarega maroho marĩa mothe macerangaga rĩera-inĩ kũrehe ithagathago hĩndĩ ĩyo ya kĩgerio. Twahoya ciana ici mwathani nĩ igwĩka kĩgerio na nĩ ikũhĩtũka, na mwathani ona gwakinya nĩ makwo igerio icio Ngai, twareha maũndũ mothe ma nduma, maũndũ mothe ma ihĩngĩca nĩ twamakanja, na twahoya mwathani atĩ nĩ igerio icio nĩ ikamakwo wega, na nĩ twahoya success ĩrĩa yumanĩte na igũrũ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twagũtĩĩa mwathani tondũ nĩ ũraigua ihoya rĩrĩ tũrahoya, gĩtũhingĩrie rĩu Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Rekei tuikare thĩ na twĩte church warden nĩgetha anyite andũ ũgeni nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibu sana church warden. Mũrega kanitha, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni rũcinĩ rũrũ rwega, na nĩ wega twambe tũrie kana twĩna ageni gatagatĩ gaitũ. Ũngĩkorwo riganĩtie na mũgeni kindly mũrie arũgame nĩgetha tũmwamũkĩre na njĩra ĩrĩa twendete. Mũgeni na ngũkĩiguĩte kwĩna ageni marũngi. Good. Twĩna mũgeni. Kwaya. Tũmũnyita ũgeni gũkũ gwitũ mwĩ muto, tũkene hamwe ithuothe na tũrathimo, mwĩigue mwĩ kwanyu mwĩke ũrĩa mũkwenda, na mũgĩthiĩ mũthiĩ na ngeithi citũ. Ũrogoco ũrokumio nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ. Ũrogoco ũrokumio nĩgũtũrehera ageni kanitha witũ. Thank you. Karibu tena. Nĩngwenda kwĩra mũtungatĩri oima roho-inĩ akĩgweta ũhoro wa Raila session ĩyo tuma nayo, tondũ nĩ njũĩ aingĩ anyu mũrĩ aira Raila arũgamĩte haha na twamũigĩire gĩtĩ haha mbere ya kahoro. Koguo mũtungatĩri ona akorwo ndwatũĩ hĩndĩ ĩyo, Raila nĩoĩ kanitha ũyũ. Kwenda kũmũnyita ũgeni rũcinĩ rũrũ rwega, nĩ rũcinĩ rũroneka tũthiĩte wega, na tũcokerie Ngai ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtũhe hinya na wendo wa gũka kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No itegũcokera maũndũ marĩa magwete, nĩ ngwenda kũmwĩra mũtungatĩri witũ nĩ arĩ wonje ũmwe ndahotaga kwĩyaria. Nĩ mũĩ ũguo? He mũndũ ũyũ ũguo? No niĩ njũĩ. Mũtungatĩri witũ ona angĩkĩa na thĩna, ona nĩwe ũkoragwo akĩnyũmĩrĩria. Anjĩraga niĩ nake we are wounded healers, atĩ nĩ andũ arĩa ona magĩthua no mũhaka makũnyitĩrĩre. Mũtungatĩri witũ akoretwo na maithori for the last 3-4 days nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ aratigirwo nĩ cousin yake, mararĩ ndũgũ mũno kũrĩa mwena wa Mwea. Ona aroigĩte ndegũka ũmũthĩ kanitha, no rĩu ndĩrakĩmũria aratũtiga nau, tondũ arendaga atĩ kuma gũkũ athiĩ na kũu Mwea
ahurũke na kũu nginya rĩrĩa mũthenya wa mathiko mũthenya wa ramithi. Rĩu ndĩrakĩmũria atĩrĩrĩ, ithuĩ onakorwo twĩ twana twake-rĩ, tũrĩa natuo twĩ nyũmba egũtigana ũ? Koguo nĩ ngwendaga make a very humble appeal. Mũtungatĩri nĩ atũnyitagĩrĩra na njĩra nene mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ. Ona ithuĩ rekei tũrũgame nake ihinda rĩrĩ, one tigiti na one tũthendi twa gũgĩthiĩ gũikara na kũu Mwea nginya rĩrĩa gũkĩhurũkio ũmwe wao, nĩgetha acoke na hinya na ena wendo wa gũtũtungata, tondũ na ithuĩ nĩ wega tũmuonie wendo. Ndarĩkia kuuga ũguo, ndĩmwĩre na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũrĩa mũthiĩte na mbere kũrũgama na ithuĩ, tondũ nĩ mũrakĩona mwaka wĩ hakuhĩ gũthira, no mũtungatĩrie na programu ĩyo ya ũrĩa mwaka ũgũthiĩ, na nĩ twamwĩrĩire tũtikamwĩta harambĩ ĩngĩ, na nĩ wega rĩrĩa twarũgama kwaria ma tũgagĩka guo. Koguo tũtiramwĩta harambĩ ĩngĩ, no nĩ tũrenda kũmũria kindly mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra, no mũtungatĩri nĩ egũtheria ndeto ĩyo. Karibuni kwa hii service, tuthiĩ na mbere na kũrathimwo. Asanteni. Mwathani agocwo, nĩ ngũmenyithia maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa ageni, njĩtagwo Grace wa Thairũ. Maũndũ macio twĩ namo mahana ta ũũ: services cia next week, 1 hour with God nĩ Tuesday, thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior citizen magathoma gũkũ Wednesday, thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union tũgathoma gũkũ kanitha-inĩ Wednesday, thaa 5 cia rũcinĩ. Kama magathoma mũthenya wa Wednesday 5 thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũramenyithio nĩ mũtungatĩri nĩ gũgakorwo na kĩbatithio mũthenya wa Christmas 25th December mwaka ũyũ tũrĩ. Mr. and Mrs. Paul Kamau Kabata na Mr. and Mrs. David Thairũ Kamau nĩ matwĩtĩire ithuĩ ACK St. John's Mwĩmuto ũhiki wa ciana ciao ũrĩa ũgakorwo Saturday mweri 8 wa 11 kũrĩa ACK St. Andrews Kĩhingo thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha reception ĩkorwo ACK Gathega Secondary School. Kabete Organic Farmers na Uchumi Sacco Limited nĩ matwĩtĩire training iretwo Saving and Investment mũthenya wa Thursday mweri 23 ũyũ wa 10 kũrĩa Bishop Kariuki Training Center, ĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Ũrĩa ũgakorwo key speaker aretwo Chege Thuku, na makoiga nĩ gũgakorwo na loans that are available to timekeepers. Wathiĩ ũtacereirwo nĩ ũkuona rũni wenda. Nĩ tũramenyithio nĩ kama ya Kabete Archdeaconry nĩ mathondekete rites of passage ya boys kana kũgimara kwa tũmwana. Program ĩgakorwo kũrĩa Gacio Junior Academy kũrĩa Kabete. Reporting date nĩ Friday ya mweri 7 mweri wa 11 thaa 7. Graduation date nĩ November 17th kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Arĩa megũtwara ciana ciao aciari nĩ magakorwo na seminar mweri 1 mweri wa 11 o kũu Gacio thaa 4 cia rũcinĩ. Ũngĩenda form nĩgetha wĩihũrie no woe kuma gwĩ Vaja kana evangelist witũ. Alliance Kibiko Tuition arimũ a high school nĩ maratũmenyithia nĩ gũkorwo na tuition kũrĩa ACK Emmanuel Church Kibiko grade 7 and to 9 na form 2 to form 4 wiki 4 kwambĩrĩria Monday ya mweri 27 wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ, ĩrĩa yambagĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginyagia thaa 7. Marĩhi nĩ 2,000 o wiki. Angĩkorwo no ũkorwo wĩ interested, harĩ namba maheanĩte nĩ tũgũcuria notice board-inĩ no ũthome,
nigetha uhure. Ni turamenyithio ni gwakorwo na Mashujaa Day celebrations area ena theme iretwo Transforming Lives Through Sustainable Energy Solutions. Rucio 20th October ni tunyititwo ugeni ithuothe ni Stella CDM na niwe handu-ini ha Deputy County Commissioner. Igongona riu ligakorwo kuria Wangige Primary School muthenya wa rucio. Y United Sacco ni maratumenyithia Special Education Day iria igakorwo kuo kuria Catholic Church Hall Gathiga mweri 25 wa 10 kwambiria thaa 4 cia rucini. Kuri Vika na ithuothe ni tukumenyithia gikuo kia Lily. Lily ni sister ya Robert Langat wa Praise and Worship na niwe chairman wa gikundi kiu na member wa English Service. Roiga angikorwo ni no ukorwo no teithio o wothe ni maheanite namba kana wone Kennedy Kamau na beno ona ne ngumicuria haria notice board-ini ukienda no utume uteithio waku. Mathiko ni tukumenyithio thutha-ini. Amukira ingithi cia wendo wa Mwathani ni tukumenyithia gikuo kia maitu Miriam Wahungae ni nyina wa Leirida James Mungai wa kuria ACK Emmanuel Church Kefiko. Arata na family ni maracemania kwa mwana wake Leirida James o ku itura-ini ria Gafafa hakuhi na Kibiko Primary School o muthenya nindu wa kuhariria mathiko. Muthenya wa mathiko ni wa kere mweri 21 wake mucii Gashika location Gatundu. Ni turorio na gitio ati ni gukorwo na githomo muthi na no mende tunyitanire nao thaa 9. Makoiga ujienda guthie ni hari namba nao maheanite na fare guthie kuu Gashika ni ciringi 500. Onayo no ngucuria haria ungienda uthome na nigetha uhote kuriha. Ithuĩ family ya Geoffrey Kinyua Njenga ni tukumenyithia gikuo kia Margaret Nyamwitha Kinyua kana wa Kinyua mutumia wa Geoffrey Kinyua kiria kionekire muthenya wa Jumaine kuria KU Referral Hospital. Twita family ni turamucokeria ngatho ni mukoretwo munyitanire na ithuĩ na mahoya na mibango ya kuhariria mathiko. Ni turamenyithio mathiko ni aramithi mweri 23 mweri wa 10. Ngai wa muoyo amurathime mukihariria guka kunyitanira na ithuĩ handu-ini ha family ni Geoffrey Kinyua Njenga ni wa Gathiga Kiiniki hakuhi na Gathiga Children's Hope Home. Thank you. Maundu maria twina momuthi. Thank you muno Lady Grace. God bless you. Ndu wa guturehere matangatho macio. Ni muraririkana ngimuhoya rangi uyu twahakaga nyumba ino na nja War Master. He andu maheire rangi ndo cia rangi wa War Master ndendagirio 5,000. Wiko wi guku na ni waheire rangi ucio rugama na iguru ina list ya andu aria othe maheire rangi. Mwari aingi gukira uguo ukai haha mbere ndonire ta wari mari 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kahoro ni waheire rangi ndenda gucokeria andu acio ngatho na ti ati ona nyu mutiekire maundu tondu no mugikoretwo mugika maundu. Riria ndamuririire mundehere rangi ucio ni mundehe rangi ucio ni maheire rangi na tondu ni ndahuthirire rangi ucio mwahete rangi riu ndoo cianyu no muhereire haha. Koguo ndirenda mukue ndoo cianyu muthie nacio tondu rangi nie ni ndekire atia
nĩ ndahũthĩrire mũndũ nĩoe ndoo yake ĩmwe ĩmwe, oe ndoo yake agĩthiaga, na nĩ ngũmũhoera bai mũrũgame hau nĩgetha ndĩmũhoere. Tondũ nĩ ũru ingĩkua ndoo ciao, githĩ tiguo ĩ? Ĩni ndĩmacokerie ndoo ciao tondũ nĩ makĩheire. Warahe andũ ndoo cigana? Mũndũ ũgwĩtwo Maina. Nĩ maigania, he andũ matanoka ũmũthĩ tondũ marĩ aingĩ gũkĩra ũũ. Mabocoki icio na tondũ aya nĩ mona. Thank you. Ngai mwene hinya wothe. Nĩ wega nĩ tondũ waya, nĩ ũndũ wa ũguo ndamahoire rangi wa Wall Master. Na makĩrutĩra gũikia mbeca icio thĩinĩ wa mtandao. Na magĩikagia tũkĩgũraga rangi, tũkĩhakaga nyũmba na nja. Nĩ ndamahoera Mwathani nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmongerera indo nyingĩ. Nĩgetha Mwathani rĩrĩa rĩothe twetia kĩndũ, tũbatairwo nĩkĩo. Mwathani magakoragwo mĩhuko yao mena kĩndũ, makahota gũikia. Ona andũ arĩa angĩ othe Mwathani maikarĩire itĩ, o mũndũ nĩ arutĩte kĩndũ, akaruta mbeca, akaruta na njĩra ĩrĩa ĩngĩ kana ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani twahoya kĩrathimo gĩaku gĩthiĩ na mbere gĩtũikũrũkagĩra, nĩ tondũ wĩra ũyũ tũtiũrutaga atĩ nĩgetha twĩonagia, tũrutaga nĩgetha wĩra waku Mwathani ũgĩe na riri gũkĩra mbere. Na koguo Mwathani kĩrathime arĩa magĩthiĩ gũikara thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũgĩthiĩ tuikare thĩ. Ndone yanyu. Thank you. Mũndũ athiĩ arutithie wĩra ũcio ũngĩ. Rĩu nĩ ngũkĩenda gũkiuga atĩ nĩ twarutire mbeca rĩrĩa tũrarĩ na development fundraising, na tũkĩruta mbeca, na mbeca icio nĩ irathiĩ na mbere kũruta wĩra. Na mũngĩthiĩ gũkũ rĩu kũrathiĩ rĩu kwagĩrĩte tondũ twagĩririe kuma na nja, rĩu nĩ gũtonya tũratonya na thĩinĩ. Na nĩ tũtonyete thĩinĩ rĩu, kũmwe nĩ kwega mũno. Ta rĩu nyũmba ya ciana nĩ thiru. Ĩtigĩtie hanini mũno mũno mũno. Ĩtigĩtie hanini mũno ĩthiru. Wĩcirie kiuga kinya Tuesday gũtirĩ wĩra ũngĩ ũgakorwo ũtigarĩte wa nyũmba ĩyo ya ciana, tiga rĩrĩa tũkambia kũmĩkĩra itĩ cia ciana. Tiling nĩ ciambĩrĩirie gwĩkĩrwo. Watumia nakuo nĩ merutanĩirie, nĩ manjĩtie gwĩkĩra ndiro, na rangi nĩ wambĩtie kũhakwo. No nĩ atĩrĩrĩ, mbeca iria mwaheire tondũ nĩ mũĩ cia mbere icio na mĩtũngi ĩyo maheire ndĩaiganire gũkũ nja. Koguo mbeca iria twarutaga mtandao-inĩ twarutaga tũkĩongagĩrĩra. Koguo ũngĩruta 2 million icio weherie iria ciarĩ cia mtandao, nĩ ũgũkĩona mbeca iria ciatigarire. Koguo Ngai nĩ ekĩte wega. No ũmũthĩ ihoya rĩa kĩrathimo ndĩrarĩheanĩra kũrĩa igũrũ biũ. Nĩ mũranyita? Ndĩraheanĩra kũrĩa igũrũ kĩ? Tondũ mũtiambataga. No ndĩronire ũrĩa Eunice nĩ arambatire ira nginya ndĩramũcarĩtie mũno gũkũ ira, ndĩmũragie kaĩ wĩkwa, ndĩ gũkũ igũrũ. Na he andũ haha nju matarĩ mona, marutaga o mbeca na matingĩraga kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo ũmũthĩ nĩ tũkwamba, na arĩa matarahota kũhaimba tũthiĩ tũkĩnyitanagĩrĩra, ndĩrĩmũhera kĩrathimo kũrĩa igũrũ biũ. Rĩu ũndũ ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrekĩrire frame njega mũno o teno thaka ũũ, tondũ niĩ ndũngĩthiĩ kanitha ũkore kanitha wĩ mbere wanjie kũũcokia thutha. Na tondũ kanitha wanyu mwekĩrire rũbaũ rwega mũno rwa mahogany, no ruo ndĩrarehire, ndĩrekĩra frame ciothe, na ti rũbaũ rwĩna raithi, rwĩna goro. Na rũbaũ rũu nĩ rũthaka ũũ atĩ rĩrĩa Tuesday Bishop okire gũkũ, oumĩra haha akĩenda gũthiĩ harĩa rĩrĩa marĩ na mũcemanio, arũgamire akĩũria, nĩkĩ gĩkĩ Wairimu? Agũthagũthaga rũbaũ, anjũragia, mbaũ ici ũragĩrire prisons kana ũragĩrire kũ? Ngĩkĩmwĩra kũrĩa twagĩrire, tondũ athuri anyu a kanitha mathiĩte gũgũcicaria kũndũ guothe iria njega. Rĩu kwoguo tũtirĩ na mĩrango,
no mũrango ũyũ wa mbere main door nĩ mũraririkana nĩ twahetwo nĩ family ya Ngarama, naguo mũrango wa ciana ũigana ta ũyũ nĩ twahetwo nĩ senior citizen. Rĩu mĩrango ĩyo ĩngĩ yothe mĩrango 18 mũrango ũmwe ĩno ũyũ wa thĩ na ũcio ũngĩ twaheirwo ngiri 70 no mĩrango ĩno ĩngĩ normal door size tũraheo mĩrango ĩyo na ngiri 25 na nĩ ngiri 25 already roko ĩho. Kwoguo rĩ mĩrango ĩyo niĩ ndĩrenda gũkamĩkĩra ka plate o tũrĩa tũgekĩra ka plate haha tuge nĩ family ya Ngarama yaneana no ũcio ũngĩ twandĩke ka plate ga senior citizen. Andũ arĩa mekwenda kũdonate mũrango ũkũheana mbeca icio na ka plate gaku nĩ gakandĩkwo. Ũngĩenda mũkorwo mwĩta family nĩ mũrenda kũhona one of you who left before us, either mũciari mũrute ta family ka plate kau tũkandĩka in honor of the late so and so. Kwoguo niĩ nĩ ndamũhe tondũ nĩ mũramenya tuonire 2 million tũtirĩ na another 2 million tũgũciona na njĩra ĩhana atĩa. Rĩu kwoguo tũgũre mĩrango ĩyo. Waikia mbeca thĩinĩ wa pay bill waikie ngiri 25 wandĩke door. Rĩu we wandĩka ũguo na niĩ ngakũhũrĩra nĩgetha ngamenya tũkandĩka mũrango ũcio atĩa nĩgetha ngĩe na that record. Nĩ mwanyita? Thank you. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ. Naguo rangi wa thĩinĩ tondũ ũguo nĩ ũigua mbeca rĩu ona nĩ thiru. Rĩu arĩa mũrahete rangi mũtikae kũnoga. Na wale angĩ matahete rangi ona inyuĩ mũtikanae kũnoga. Tũgerie tũgũre rangi o mbeca icio ndoo ĩno ya rangi no ngiri cigana 5. Kamũkebe karĩa ka lita 4 nĩ ngiri 3 na lita 1 nayo nĩ ngiri ĩyo 1. Kwoguo wana waikia ngiri 3 na wandĩke paint kana wandĩke rĩtwa rangi niĩ nĩ ngũmenya wagũra lita 4. Waikia ngiri 5 nĩ ngũmenya wagũra lita icio 5 nĩgetha nyũmba ĩno rĩu ĩrĩke o rĩmwe tũtigĩrĩrwo rĩu na maũndũ ma gwĩka furniture gwĩkĩra furniture kũu thĩinĩ. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ndĩrona na ndĩrenda twĩhe nginya mũthenya wa All Zones Day tondũ All Zones Day program itũ ya kĩambĩrĩria twabangire tũkiuga atĩ 2nd Sunday of November nĩguo tũkongerera mbeca iria twarutire February rĩrĩa twarutire ta zone mweri 9 November nĩguo tũgoka gũciongerera. Kwoguo waruta do ta rĩu kahoro nĩ ndĩmũhũthagĩra tondũ nĩ mũrata aruta ngiri 5 cia paint tũgaciandĩka ciatonya thĩinĩ wa itũra rĩa Gathangari. Waruta mũrango ona ngoro tũgakwandĩka mũrango-inĩ na ga plate karĩa tũgakwandĩka no mbeca icio ciaku cia mũrango ikaingĩra thĩinĩ wa zone yaku. Nĩ twanyita ũguo? Ũguo rĩu nĩguo gũgakorwo. Kwoguo tondũ nĩ tũkuma nja Sunday 2 twĩbange nĩgetha twĩrane niĩ nĩ ngũruta mũrango, niĩ ngũruta rangi, niĩ ngwĩka ũrĩa ũngĩ. Sunday ĩno ĩroka na ĩyo ĩngĩ nĩ tũkauma nja nĩgetha twĩbange ũhoro wa 9th of November. No to nginya weterere 9th of November indo ciaku no wanjie kũruta mbere tũgĩkĩraga record. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega. Bwana asifiwe. Niĩ ndikuona ta he handũ itanatarĩria tondũ korwo hatirĩ korwo he handũ ndatigia nĩ ingĩeta chairman wa development nĩgetha oke athathaũre harĩa ndatigia. He handũ ndatigia chairman wa development nĩ hegai. Thank you. God bless you so much. Rĩu kahinda gaka nĩ kega tũtirenda gũikara gũkũ mũno. Nĩ ndĩrenda njĩte Nancy Kahĩa na my sister ũkai haha nĩgetha mũ present andũ aya na nĩ athaka na nĩ athaka mũno ta mahũrĩre irũhĩ matotũ mathakarĩte mũno. God bless you so much and thank you nĩ ũndũ wa kũmwĩta na mũgoka. Rĩu mũ present rwĩmbo ndiĩ kana mũrenda kũ present mũndũ wake kana nĩ rũmwe I don't know.
Thank you. Mabangĩte wega, aya nĩ andũ a kwĩbanga. Makauga aine rwake hanini, nake acoke aine rwake hanini. Rĩu mwacoka mweka ũguo. Ithuothe rĩu tũrũgame, mũtwe rwĩmbo rwega, nĩgetha tũkaribishe. Mwanake ũyũ nĩ mũmũĩ? Tarũgama ũguo, Prince, tarũgama ũguo. Nĩ mũmũĩ ũcio? Tũmũ appreciate na rũhĩ rwega. Tondũ tũmwĩtaga agoka, twamwĩta agoka nĩ ũndũ nĩ atwendete. Na ithuĩ nĩ tũkwendete mũno. Pastor Prince, nĩ tũkwendete mũno na thank you nĩ ũndũ wa gũka. Karibuni. Amen. Mwathani arogocwo. Njoera tũguoko ũguo ũngeithie. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno mũtungatĩri nĩ gwĩtĩkĩrĩka ũkahe kahinda kangĩ ga gũka. Ndiroya arĩ ũndũ ũguo, Ngai akũrathime mũno. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ arĩa rĩngĩ thiĩte kĩgoco rũcinĩ kũhunjia mangeithagia na makauga nĩ manjũĩ. Ngai amũrathime mũno. Njĩtagwo Nancy Kahĩa ũini-inĩ, no rĩtwa rĩakwa rĩrĩa njũĩkaine nĩ amami arĩa me gũkũ nĩ Njeri, na no rĩakwa na ngagoca Ngai. My sister Esther nĩ kũgeithania, twambie na rwĩmbo rwake hanini, tucoke tuine rwakwa. God bless you. Haleluya, Bwana asifiwe. Njĩtagwo Esther Dan, rĩtwa rĩa ũini ndĩtaga Esther Dan, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Niĩ nyumĩte itũra rĩa Ngesha, menyete reverend wanyu nĩ tondũ wa Nancy, and I'm blessed to be here. May God bless you. Mwaminifu. Hallelujah. Wewe ni mwaminifu, mwaminifu wako tumeuona. Yesu, Yesu, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, haleluya, mwaminifu Bwana, haleluya, umetukuka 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 Bwana, haleluya. Tumshukuru Bwana ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Newagereire Jesu, newagereire Jesu, haleluya, newagereire Jesu, haleluya, ndakwambararia Jesu, ndakwambararia Jesu, haleluya, ndakwambararia Jesu, haleluya, haleluya, ndakwambararia Jesu, haleluya, ndakwambararia Jesu, haleluya. Praise. Amen. YouTube, no, subscribe, like, and share. May God bless you. Oh, haleluya, haleluya, wewe mwega, oh, newe odheri wakwa, makinya makwa Ngai omatogorie, marogererie, omarogererie njĩra-inĩ ciaku we
twarane nanie Baba ũngĩkĩndekia Ngai ikĩoyono watiganĩria rũgendo-inĩ kuonio njĩrano Bwana nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire watiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira Musa oire gũkorwo gwaku akiuma Misiri na nĩguo Ngai nĩ watongoririe Aisiraeli kũrĩ mũthenya na itu naguo tukũgĩtugĩ kĩa mwaki nĩ mawahoyo kuonania njĩra Ngai nĩ wonanagia ũngĩkĩndekia Ngai ikĩoyono watiganĩria rũgendo-inĩ kuonio njĩrano Bwana nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire watiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira twarana nani ũngĩkĩndekia Ngai ikĩoyono watiganĩria rũgendo-inĩ kuonio njĩrano githĩ tiwe ũtũire Bwana nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire watiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira ũngĩkĩndekia Ngai ikĩoyono watiganĩria rũgendo-inĩ kuonio njĩrano Bwana nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire watiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira watiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira Amen. God bless you. Njĩtagwo Nancy Kahea YouTube. Amen. Ngũhoya tũrũgame twĩre Ngai ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga we wĩ Ngai, marĩa ũnjĩkĩire ndingĩriganĩrwo. Hallelujah. Oh, ĩra Mwathani tu ndũngĩriganĩrwo kũmwĩra nĩ wega, mwĩre na ciugo cia kanua gaku ndũngĩriganĩrwo kũmwĩra nĩ wega, ndũngĩriganĩrwo kũmwĩra nĩ wega. Nĩagĩrĩire rũthandairo rwa ngoro citũ, agĩrĩire kwambarĩrio mũno, agĩrĩirwo gũtĩo mũno, nĩwe twatĩĩa mũno, twakwambarĩria twoiga wĩ mwega. Oya ithenya rĩaku, oya ithenya rĩaku. Hallelujah. Oh. Hey. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo. Ndigatiga kuga ũrĩ mwega we, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo.
kionde gokoine digatiga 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 kugarega maria mothe wanatwikira ithuĩ tũtingĩriganĩrwo kuga nĩ wega. Ũmũthĩ twĩna ngatho tondũ kuma Januari nginya thaa ici nĩ ũtũkuĩte. Mwathani andũ meigweta, andũ anene nĩ matũtigĩte. Mwathani no we nĩ ũtũnyitĩrĩire. Andũ aingĩ Mwathani nĩ mathiĩte ũkomi-inĩ, no we ũgatũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na gĩtĩo. Jehova Ngai kanitha ũyũ nĩ waku na ithuĩ tũrĩ aku. Mwathani no mũthĩ tũkire ũtwarĩrie, no tũkanie, no tũthondeke. Na Mwathani nĩgetha kiugo gĩaku kĩone handũ ngoro-inĩ citũ, nĩgetha Mwathani meciria maitũ matherio na matuĩke merũ, nĩgetha ona mĩthiĩre itũ na mĩkĩre itũ ya maũndũ Mwathani ũtuĩke ũtheri wa thĩ, na tuĩke Mwathani kĩonereria atĩ ithuĩ nĩ tũkũĩ. Na Mwathani ũgĩtũmba Mwathani, na nĩkĩo ũmũthĩ tũkire gũkũngũĩra ũndũire witũ, tondũ Mwathani we are proud to be Africans, O Lord. Na thengio nĩ gũtwenda na gũtũthura na gũtũhonokia kuma maũndũ-inĩ mangĩatũninire, kuma iũndũ-inĩ cia ndĩra ingĩatũninire, ũgĩtũhonokia nĩgetha tũkegwatĩra muoyo, tondũ we wiki nowe wĩna muoyo. Na ndakwenda na ndakwambararia ngĩaria kiugo gĩaku ndanyiha, nĩgetha wambarare reke njagwo wonekane. Ndoya gĩtĩ gĩa thutha woe kĩa mbere, na ndahoya Roho waku mũtheru akorwo igũrũ rĩakwa na thĩinĩ wakwa kũndongoria na kũndeithia, nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩkinye o ũrĩa we ũkwenda, na gĩtũtungate na gĩtũteithie ona gũcenjia, ona kũrathimwo nĩkĩo, na hinya wothe na irathimo na ũnene wothe ũhithĩtwo kiugo-inĩ gĩaku ũkorwo wa kũrekererio mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twakwenda na twakwambararia, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Ugameni na ũgeithia andũ erĩ atatũ ũtanaikara thĩ, ũtanaikara thĩ, geithia andũ erĩ atatũ, mere thengio nĩ gũka, mere wĩ wa goro. Okay, ndĩrenda kuona nũ ũtarageithania. He athuri me harĩa matirageithania. Haya, geithaniai. Aya, kaĩ mũikarire thĩ? Ambai mũrũgame, ambai mũrũgame. Arĩa maikarĩte thĩ marũgame. Amen. Ĩracio me hau thutha marũgame. Basi, geithia andũ erĩ atatũ mbere yaku mwena, mwĩre wĩ wa goro, thengio nĩ gũka. Amen. Mere wĩ mũrathime. Ũyũ na macicio ndageithĩtio, ũcio ikaire thĩ nĩ ageithio. Nice. Nĩ mwageithania? Good. Mamuona nĩguo smart na gĩtenge, ndirona mũndũ akĩmũgeithia, nĩ ũru mũno. Haya basi, rĩu no mũikare thĩ. Mwathani agocwo. Mũrĩega kanitha? Jesu akumio. Tusalimiane hewani. Amen. Nĩndĩramũmicĩte mũno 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 na njĩra nene, ndauga no mũhaka njũke. Amen. Na mũkanjĩtaga kaingĩ, mũkauga njĩtwo, twĩ hamwe? Mũkaugaga njĩtwo. Nĩngenaga ndĩ gũkũ, na gũkũ kwĩ andũ a kĩrathimo. Amen. Hallelujah. Tau ondoka Sunday nĩ nyuaga cai hau, na njigua cai ũrehagwo tu specifically wa ofici. Amen. Cai mũkuhĩ mwega. Amen. Hena cai ũheagwo ũranyua ũhingĩte maitho ta mũcaina. Nĩ ũrehaga cai ũcio? Cũcũ wena nĩguo wĩ mũthaka. Ngai akũrathime. Ngai ũnenehagia andũ arokũnenehia. Amen. Na Ngai ũrĩa ũtongagia andũ arogũtongia. Amen.
na Ngai ũrĩa ũrathima na gakũrathime na muoyo-inĩ ũgemekiciwa nĩ wakinya. Hallelujah. Kũu tũkanyuaga iria kũuga wĩra-inĩ ĩrĩa njega. Hallelujah. Mĩaka ndĩraigua arehete cai gatiguo. To kuma ndanjirie gũka ngora cai na kondo na mĩgate mĩhake. Ndakwĩra. Ona ũraigua hinya ũndĩ naguo cia ndaruta ku. Ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ mũtungatĩri witũ. Thengio nĩ kũnjĩta. I feel honored and I respect you and I honor you. Wĩ kĩrathimo ngoro-inĩ yakwa. Leaders mũrĩ athaka mũno na Ngai amũrathime. Leaders matirĩhagwo. Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ wega ũkamũgeithia na igana na ngiri. Tiga kũmũgeithagia ũguo. Matirĩhagwo nĩ kwĩrutĩra. Twĩ hamwe. Na nĩ wega onokorwo ndũrĩ kĩndũ mwĩrage nĩ ũrutaga wĩra wa goro. Na nĩtũrakũhoera na Ngai no agakũrathima. Amen. Hallelujah. Ũmũthĩ ndĩna gĩkeno ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani na ndĩna kĩeha to baba nĩ aragĩkire atĩa? Nĩ aragĩthire no akĩhurũke ũhoro kana tiguo? Na gũkinyia mĩaka 80 ti ũhoro ti ũndũ mũhũthũ kana tiguo? Onawe make sure nĩ wakinyia 80. Niĩ hoya to cũcũ witũ akuire na 117. At least ngakinya 115 kana tiguo? Na ndirarora muno ũrĩa ndĩrarĩa to mĩrĩre ĩngĩ tũrarĩa ona 80 rĩ Ngai. Twĩ hamwe? Rĩu ũmũthĩ rĩ tũraria ũhoro wa ũndũire. Ĩno ũcio ũngĩ ũndũire. Hallelujah. Na ũndũire witũ nĩ wa bata mũno mũno mũno. Amen. Andũ othe thĩ ĩno me ũndũire wao. Andũ arĩa matarĩ ũndũire nĩ athũngũ tondũ acio nĩ gũka mokire. Twĩ hamwe? Ona kũu maikaraga Amerika nĩ gũka mokire. Ona gũkũ gwitũ matũkorire gũkũ magĩkora Mount Kenya makĩenja kuga nĩo makora. Na matũkorire ha? Nĩho twahoyagĩra kana tiguo? Ũmũthĩ kanitha wĩ thĩ. Kaĩ mwĩna ihoru ta niĩ? Ui mwĩna ihoru ta niĩ? Mũtikamake ndikũmũiga nĩgetha mũgakĩone ũrĩa gũgĩthikwo kana tiguo? No rĩu rĩ ũndũire nĩ wa bata mũno. Amen. Hallelujah. Ũndũire nĩ wa bata na wĩ wa bata atĩ nĩguo watũheaga mĩtaratara ya gwĩka maũndũ. Praise the Lord. No ngĩthoma kĩambĩrĩria ĩmwe mũhari wa 26 ĩroiga atĩrĩrĩ na Ngai akĩĩra we mwenyewe ũtatũ akiuga na nĩtũmbe mũndũ na mũhianĩre kĩ? Hallelujah. Nĩtũmbe mũndũ na mũhianĩre witũ na magĩikara makĩenja gwetha ndoro ĩngĩruta mũndũ mwega. Praise the Lord. Na mathiũrũrũka magĩkora ndoro ya Kenya nĩ ĩrĩ mũndũ mwega. Hallelujah. Na nĩkĩo ũraiguire mahĩndĩ ma mũndũ gwĩtwo Adamu monekire kũ? Rũndua. Nĩmomaga history? Waigua mũthĩ? Adamu mahĩndĩ make monekire kũ? Kana mũtionire ona TV-inĩ? Aya ngamationaga. Hallelujah. Mahĩndĩ make monekire kũ? Rũndua. Marauga mahĩndĩ maya nĩ ma mũndũ wa mbere ũrĩa warĩ gũkũ thĩ ĩno. Hallelujah. No ngĩthoma kĩrĩkanĩro wega ibuku-inĩ rĩa Ayubu, Job nĩ Ayubu, maandĩko moigaga Ayubu aikaraga Kapenguria. Nĩ mũĩ Kapenguria? Nĩ mũĩ Kapenguria? Harĩa Mount Elgon kĩanda. Twĩ hamwe? Tondũ maandĩko moigaga Sabines. Andũ metagwo Sabines maiyaga ng'ombe. Mokire kuma kwao magĩũka makĩiya ng'ombe magĩcoka kwao. Sabines makoragwo mwena wa Uganda wa Mount Elgon. Twĩ hamwe? Ndomaga ikiugo mwathani agocwo na nĩkĩo ũrona athũngũ arĩa menyĩrĩ arĩa majeshi iria ciothe ciĩnyĩrĩ menyĩrĩ to he kĩndũ gĩethagwo. Hallelujah. Matũraga menjaga Mount Kenya to meragwo ithandũkũ rĩa maathani rĩahithirwo kũ? Mount Kenya. Hallelujah. Kamũtithoma maũndũ maya? Nĩ kũmũmakia nĩkĩo ndĩrona angĩ marakũra maitho. Ndũkamake. Kenya kwĩ ũtonga mũingĩ. Praise the Lord. Hallelujah. Na weta mũgĩkũyũ wĩ mũndũ wa goro. Uga ndĩ wa goro. Hallelujah. Na mũgĩkũyũ ndathĩnaga. Twĩ hamwe? Mũgĩkũyũ arĩ mũndũ mũtongu. Uga ameni. Ũndũire wake ũrĩa ombĩtwo nĩ Ngai ahetwo hinya wa kũramata. Uga kũramata. Angĩkorwo na njigua igua tingiza kichwa useme
angimuto ni muritu no ndukamake ona ndi na ihoru mwathani agocwo mugikuyu ahetwo hinya haleluya na mugikuyu ugi muingi muno ona atari muthomu ni oi maundu maingi muno uga ameni indo cia haro niwe wathondekaga ni moyo guo haleluya indo cia haro niwe wekaga atia wathondekaga Jesu akumio niwe wathondekire mbara nginya kuhura mukoroni athie niwe wari mundu wa mbere nginya kwaria githungu ni atia na tindeto haleluya mugikuyu ni wagoro amen na ngoma menyo guo akenje kuhitana na mugikuyu amen akenje kumutukania kumwekera maundu undu wa mbere nigetha akonine agwikirire roho wa kwaga gutanaha amen tiga kuinama tondu mugikuyu ni arugamaga akauga ndatema mugunda hakwo kanitha na ndararehia haleluya ndatema ciana ciakirwo thukuru mari atongu no riria mathaburia maria manene marurija mekirirwo ngonia magicurio noguo ngoma ingirire tote ni wathia mucio yakora githerio noko ni kia bebe theri boso ni mwemwe ni kiingitaki nginya mwari ya mukanoga mugagithambia nikigandire kirathambio gikandiko igacokio riko mukaria ringi na mutiakuaga mugikwa kiri mundu mumu wewe mumu haleluya we ndungiuragwo ni tundu o haleluya Jesu agocwo na mugikuyu he maundu atateaga undu wa mbere ni iria ritiateagwo haleluya undu wa kere ni nyama ndiateagwo ni moyo guo ona ngigandania nayo haleluya mithambia rio hingite maitho no nyama ndikaga atia nditeagwo mugikuyu ni warehire mihaka akiuga mitugwano ndikagwo haleluya niwe wonirie andu mitugo haleluya na riria riganirwo bururi ni guthira thiraga haleluya todo bururi herurire ruthuragwo rwakuonia andu njira haleluya na rurire ru rungiriganirwo ni athure ni guthira bururi uthiraga amen haleluya nondo wa mbere wa mugikuyu ni oi Ngai haleluya unduire wake ni Ngai amen ni mathiaga thuri uria ya thuri akuru mathia kuhoya ti mugumo ahoyagwo ni mugumo-ini mahoyagira to ni moi ni handu methire gutiari kanitha ici ni handu hethagwo ha kuhoera makiuga turithia muteini uria wetagwo mugumo ni ho to hari na kiruru kinene ni ho turicemanagia gwita Ngai na mathiaga mena kiria kuhoya mbura makuite tubuti twa kwihumbira magicoka to magucoka makiuragirwo thiku cio nginya hoyaga na style ukurite maitho Ngai no oke Ngai ora no oke no hoyaga nginya wero thina mbere ya Ngai uhoe nginya arugama tari niwe sifu wa iguru ndungihoya uracuthio nginya Ngai akarigwo no ureta ndimuhe kindu haleluya athuri ni o matuthia kuhoya haleluya na kiria ngomekirire kanitha athuri aito kwanza angirikani matiendete kuhoya umarathie mbere ya Ngai ukona kura maitho ikarathi kahora agakumirira ndararia ndarahoya nio mahoyaga gukaura ti atumia haleluya Jesu agocwo ona magithinja nio monagia nyameno mutumia ndagire kuria woi thiko ici turaharura ciothe pepeta pita nayo gutiri ona mundu wa gutuoria hati hega ino ndiriagwo haleluya kana thuri tiguo igutiri nyama itagire kurio ni atumia no kora atumia a Kenya kwanza ni atungu agikuyu menda kuria icio ne kuria meke ule mekaga ithuĩ tũtigwĩka ũndũ na he mũgiro gũkũnyita tondũ kĩmĩtugo itũ nĩ ya goro haleluya na ũgĩkũyũ-inĩ harĩa mũthuri aikaraga gĩtĩ gĩake nĩ mũronire kĩa Raila tũronire kĩa mũtumia na gĩake kĩhumbĩrĩtwo na cuka mũirũ tondũ ndarĩ ho ĩyo nĩ mĩtugo ya kwao na no makarare kwao acio na andũ akuo mendaine ithuĩ mũgĩkũyũ na mũndũ mũkuo matutiendaine urokua tha ici mwena othe ungithira andu moke mwena uyu marauga mwiri iko pale ithuĩ na gĩkuũ tũtiendaga ona ũngĩmenya mũndũ yakuĩ gũkua ũragũikara nja wa thibitarĩ kai harĩa atigĩtie nĩ ha maĩ na nyeni ndũrenda kuona agĩkua halo
Ona ngirora giko makiona mwiri makinya hau akahinga maitho ndangihingũria ahingaga hĩtũkĩte ũgeciria nĩona tũtionaga ona ithuĩ nĩũrona andũ makĩrũĩra kuona mwĩrĩ ona mangĩrwo matikuona hoi thank you we niĩ ndiendaga ithuĩ twĩ guoya tũrotaga tũkĩaragia woi na nĩ kuona mwe rĩu acio nginya mũthuri no mwaka akome ũrĩrĩ ũmwe na mũthee na mũtumia wake nĩgetha amwĩre kwa heri ũgũrũki. Haleluya. Jesu agocwo. Jesu akumio. Na ithuĩ ũngĩakomire ũguo wage gũkĩra wathiĩ ũgateo mũtitũ warĩũka ũgetwo mũriũki kana kariũki twĩ hamwe tondũ tũrarigwo kĩũndũ gĩgĩũka kĩna nĩ twarĩ na marĩtwa mega thikũ icio ũgũrũki ũihũrĩte mĩciĩ ũraigua kana karĩtwo Chantel Agakĩkĩ ona gatirĩ na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ nginya gatiahota kwaria Gĩkũyũ. Halo urona karoka gekirite nguo ikacerahũrĩte merĩ mũkonyo wĩ nja na kaũka mambere ya ithe ũtakacibu ona gatirĩ mũtugo oe baba akũrĩte ritho akoria mũtumia ake Wangeci nĩkĩ ũyũ ndahumbĩre mũkonyo ate amendaga ũguo matiendaga ũguo mĩtugo itũ nĩgirĩtie. Haleluya haleluya mĩtugo itũ ndĩtĩkĩrĩtie atona kairĩtu kena gakasikati ke haha abu kainamĩra kĩhata nyũmba ũgũrũki saitani mũirũ. Halo mĩtugo ĩyo ndĩarĩ kuo twĩ hamwe. Jesu akumio ithuĩ nginya mami akũroraga ũũ ageni maingĩra ũkamenya he ũndũ ũrerwo ũkamũkũrĩra maitho ũkamũria nĩkĩ ũkwĩra inje ndararia no no amenya werwo kinya manene ageni makauga ngai ciana ciaku ciĩ mũtugo ti mũtugo ũkũhũrwo kue we geria wĩrũgamithie hau ũrarora ageni makĩrĩa ũgũtandukwo ta nguo na he ũrĩa mũciari agambaga ĩyo nĩ haro ya mbere ya kerĩ ũũ nĩ gũkũraga auga ũkamenya hau nĩ ndakua rĩu nginya wathiaga nja. Haleluya ũngĩamenyire mamu wanyu kĩoro ona ndũngĩkuhĩrĩrio ona wĩ mũkũre matugo itũ thikũ ici kana kararoga kai mamu meka ũthiũgũrũki twĩigĩrĩire. Haleluya ũndũire witũ nĩ wa goro. Haleluya na nĩkĩona nginya thikũ ici tũrathiĩ tene andũ nginya makũraga mĩaka igana na no araruta wĩra tondũ marĩaga njahĩ makarĩa mĩanga. Thikũ ici ũrakora nginya mũndũ ai Mr. Kangizi mimi nataka mkate rĩa irio cia ũndũire. Amen. Tiga nĩ baba ũraheire gĩthagatha gũkũ ũmũthĩ tũngĩarĩa irio mataha cũrũ wa mũkio nyama cia kũhĩhio athuri a rĩu mangĩũkire mehumbĩrĩte mĩrĩngĩti nĩona mĩrĩngĩti twĩ hamwe kũngĩrĩ kwega mwaka ũcio ũngĩ ihinda ta rĩrĩ toguo tũgagĩka tũkarĩa gũkũ twĩte arata tũmonie ũndũire witũ ũhanaga ũũ. Atumia aitũ nĩ moĩ kũruga nginya no ũkime irio na cuba nĩgetha cikue wega ti mũthuri arĩa njũgũ agĩcitwaraga ũkanue agĩrĩire arĩa irio iria njega twĩ hamwe. Our culture yarĩ ya wega. Amen. Goodness andũ marĩega. Amen. Mĩciĩ yarĩ mĩega andũ aimagwo irio twĩ hamwe. Andũ nĩ mabundithagio mĩtugo mwana warĩ wa itũũra ndarĩ waku. Amen. Airĩtu mangĩaikarire ũru ona mami enja gũtũngania ngũ na no magũrũ mau ararora nĩ iru etereire rĩoneke agatũngania ũkaigua nĩ arugucia kĩroko agakauanja kĩhĩ ũkaigua mũirĩtu agĩcoka nĩ ahumbĩrire twĩ hamwe. Na mami itũ anjĩraga ndũkanahikie mũirĩtu ũtagũthaga nguo thikũ icio na nĩ nguhĩ ndũngĩgũtha ũragũtha kĩ na arateneka nĩ ĩkũnjire ona hatirĩ kana tiguo. Tene atumia matikaragĩra nduthi ũũ maikaraga ũũ nĩgetha thiĩ akĩgeithagia andũ a itũũra. Thikũ icio arakinya akaruka igũrũ nginya ũkarigwo ũũ tũrĩ o rũgendo rũmwe na akanyitĩrĩra mũthuri wa nduthi nake athiĩ akĩhingaga mburĩki wakwa mũtumia akwa mũnyitĩrĩire ũũ. Haleluya twĩ hamwe kanitha. Ũndũire witũ nĩ wa bata. Halo atumia thikũ ici matiragũra macuka ma kwĩhotora nginya akora kana gaku gakahĩ njaga ya mbere konire ona nĩ ya nyina to nyina nguo ĩrĩa arekĩra nĩ nguhĩ ĩna ciriti ekĩrĩte baika ya white mwana atinda akĩinamĩrĩra mũndũrũme ombĩtwo kuona
Twe hamwe. Na ngiona ti ndakiundukira mwira cuthi ria muico tuka. Na ndukarorere agotindo. Nduri wona guka mukurathi asesese oguo na mutirima muiritu aroka ekiranitio oguo ukona nginya guka ramba kugaruruka. Akonu famu urio na nigetha thina mundurume obetwo gwika atia. Na nikio atumia meragwo wihotore. Haleluya. Tiga kuga my dress my choice. Ithuĩ tũrĩ ahonoku. Amen. Na maandĩko makoiga atĩrĩ tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia atĩ ithuĩ thĩinĩ wa Romans 12 mũhari wa kerĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, don't be conformed. Tigai kũhanana na maũndũ ma thĩ. Amen. No thondekwoi, be transformed. Garũranio nginya meciria. Amen. Tariu Ũgĩkũyũ-inĩ twĩna ũgwati tondũ twarĩ na kĩama kĩmwe gĩa athuri kĩega mũno, angĩ magĩũka makiuga ĩhĩ tũtikwenda kĩmwe tũrenda igĩrĩ, gwatanda ĩkĩehera kĩama kĩama gĩgĩũka kĩngĩ no kĩroka horera Ndithemba gĩgatangathwo, ciama ikĩingĩha tũkĩrigwo tũgabuata ũ tondũ tũtiũĩ nũ ũratuonia njĩra. Wathi kwa Njaruo kĩama nĩ gĩkĩ na mauga nĩ mbamba gũtirĩ kũndũ gũthiagwo. Twĩ hamwe. Wathi Mombatha metagwo Kaya. Ndĩrenda gũkuonia ũrĩa Ngoma abangĩire kũnina Kenya. Tondũ nĩoĩ Mũgĩkũyũ nĩwe waheirwo mandate ya kuonia andũ kũhoya. Tondũ ũngĩrora kabira ici ingĩ ciothe gũtirĩ andũ mathiaga kĩrĩma-inĩ gwĩta Ngai agoka. Nĩ ũraigua rũgano rwao. Ithuĩ nĩ ithuĩ twahoyaga. Twahoya tũkiuma kĩrĩma mbura ĩgoka bũrũri ũkagĩa irio. Nĩ ithuĩ twakontrolaga nginya weather. Ngoma akĩmenya inyuĩ mũkũharagana na maandĩko moigaga atĩa, Ngoma agũthaga mũtwe ng'ondu ciĩke atĩa ciharagane. Athuri aitũ nĩo monagia nginya athuri Njaruo na aya angĩ mĩtugo ya gũikara. Haleluya. No athuri aitũ rĩrĩa morire rĩu makĩgĩa tamaa yaingĩra gũkiuga niĩ ndigũbuata Kamau tũbuate Njoroge, Njoroge makĩahũka, Kĩmani makĩahũka. Rĩu ona tũtimenyaga nĩ kĩama kĩrĩkũ tũgũbuata gĩa athuri. O mũndũ arũgama agathiĩ agatuo mũthuri wa Ũgĩkũyũ. Wega hĩndĩ ĩrĩa Raila atuirwo mũthuri wa Ũgĩkũyũ aheirwo karũthanju. Muonia karũthanju na mwĩ karũthanju kaheagwo ũũ. Aheirwo karũthanju cokeria Ngai ngatho. Haleluya. Ndaneirwo thimbo ya mũthee aheirwo karũthanju. Twĩ hamwe. Na reke ngwĩra nĩ ũgwati tondũ Ngoma nĩ aramenya ithuĩ na nĩkĩo na atumia Agĩkũyũ meihũragia. Na nĩo manjirie ũgũrũki ugaga atĩ what a man can do, a woman can do better. Ũcio nĩ ũgũrũki. Maũndũ marĩa mũndũrũme angĩka mũtumia ndangĩka, na ndĩrakwĩra haha ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, angĩkorwo gwaku we mũtumia nĩwe waragia, mũciĩ ũcio nĩ mũmocu. Atĩ nginya mũthee aikara tarĩ wocimani akũrĩte maitho. Nginya wakinya arakwĩra ene mekuo ĩ. Gũkũ nĩ gwake. Ye niĩ mwene we nĩwe wokire. Na rĩu nginya wamwĩkĩrire heho ta cabaci ya kũrara ene meku. Haleluya. Ũndũire witũ nĩ ũcokio. Amen. Na wacokio rĩ mweherie maũndũ marĩa matũmĩte tũre mbere ya Ngai. Tondũ Ngai ena bata tũgĩũka kũmũinĩra. Kiugo kĩrĩa tũthomire atĩ tũrĩinaga ndaci. Athuri nĩo marutaga andũ nyĩmbo. Ici nĩ cia irua, ici nĩ cia ũhiki, ici nĩ tũkiuma haro. Athuri nĩo marutanaga. No rĩrĩa menyitanĩirie makiuga reke atumia matongorie nĩguo gwathũkanire. Haleluya. To mwanka woneke wĩ mũthuri no ũikare thĩ na maũndũ nĩ marathiĩ wega. Rĩrĩa twanjirie kũhahama indo cia thĩ nĩguo gwathũkire. Thaa ici nginya kamũgũnda ga kanitha wamenya nĩ kanitha ĩragũra ũkamba kuongerera bei. No mũneire milioni 4. Kũrakĩendio 2 gũkũ. Kũrendio 2 no wakwa nĩ 4 tondũ wamenya kanitha ĩna mbia. Ũhahami nginya ũkahama Ngai. Nginya Ngai akũhutio twakũrehera iroto kĩgwa kuma ũrĩrĩ. Akwa no ngũrage niĩ na mũgũnda njoe. No gĩũkĩra ũmĩte ngoro. Nginya ndũrenda ũndũ. Haleluya. Na rĩrĩa rĩothe twagarara twathiĩ beyond maũndũ marĩa matagĩrĩire thĩna nĩ wĩingĩraga mĩciĩ. Nĩ mwaiguire cũcũ wa gwitũ Angirikani kanitha ndikũgweta nĩ ũrĩkũ rĩngĩ nĩ mbarĩ cianyu. Mũrũme nĩ aingĩra kĩama kĩho mauga atumia marue. Cũcũ rĩ na mĩaka 80 yake rĩ nĩ akĩruithio rĩa gũtobora. Cũcũ akuire hwaĩ-inĩ. Aurire akiura makĩgeria gũteng'eria Kenyatta cũcũ igũrũ athire kuga nĩkĩ kĩa mũrehe.
umana miaka ĩngĩ 10 ya kũrĩa mũtũrĩre atĩ hino mehe ũndũ rokire we tũrauga tũingĩre Ramzai oi kĩũndũ kĩrahanĩka we na igũrũ rĩ ndũrona mĩtugo ĩngĩ ti mĩega. Haleluya. Jesu akumio tau niĩ nĩ nduithagia ihĩ. Haleluya. Kũmaruithia ndigimaragia andũ niĩ kũruithia na marua tũikaraga nao wiki ici na ndehagia 7,500 no njĩraga andũ kũrua ti bata ta kũbuatĩrĩra after irua. Haleluya. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Ta imagine mwana waku ta rĩu nĩ mũtungatĩri ahoire ciana haha acihe kĩrĩa success na mathi meka igerio. Wewe gũkũ wĩ mũkristiano ũcoke woe mwana waku ũmũtwarĩre andũ makamũruithie na matiũĩ Ngai. Ũngĩokire wanu ũmũtwarĩre madiri nake tene nĩ tene. Twĩ hamwe. To gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma mbere ya Ngai ũingĩrie maũndũ matarĩ ma Ngai ũcoke ũrere kana ũgethera mwana waku mũndũ wa njohi na bangi atĩ amũrute maũndũ aruĩre mũciĩ. Mwana agatecwo akiuma kũu akũroraga ũũ. Nginya ũkaja kuga mũtungatĩri tũige Kamau akwa mbere ya Ngai. Na nĩ wamũtwarire thutha atũraga mbere. Ũkĩmũcomora mbere ya Ngai ũkĩmũtwara iũndũ-inĩ. Angĩkorwo waku nĩ wa Ngai nĩ athiĩ kũrĩ andũ a Ngai. Ĩndĩ igua nginya atungatĩri mena irua. Tiga kũmũtwara iũndũ-inĩ. Ũndũire witũ no mwaka ũgitĩrwo. Amen. Na no mwaka tũgitĩre na ũhoro wa Ngai. Ũndũ ũcio wa mũico nguga it's about the community of church. Jesu akuire nĩgetha tũke na maũndũire maitũ tũtakie marĩa moru nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Haleluya. Tiga gũkobia thũngũ. Niĩ thĩ ĩno yothe ndĩrona ndoro ĩhana mũthũngũ. Nĩ ũrĩwona? Ũrĩwona ndoro na Ngai augire reke tũmbe mũndũ na mũhĩanire kĩ? Agĩetha ndoro akĩomba mũndũ. Ũrĩwona rĩũmba rĩhana mũthũngũ? No akorwo mũtumia mũgĩkũyũ Nairobi arĩha 60 arugwo na thitima erũhe. Ũkoimĩrwo hana cabaci. Kũmwe nĩ kũhĩu kũngĩ ti kũhĩu. No menyo no ngĩrugwo kana hake maguta marĩkũ tũthũng'wa tũtierũhaga. To wewe original ũrageria gũkobia kana tiguo? Ona mwana waku ũngĩenda kũmenya nĩ akaira aciarwo ũroraga matũ haha kana tiguo? Ũkamenya ũyũ akaira ta ithe ũragekerwo. Haleluya. Ndiĩ ndona ndoro ĩhana mũthũngũ. Na Ngai augire tũmbe mũndũ na mũhianĩro we ũhana Ngai. Tiga gũkobia. Tiga nginya kwaragio gĩka mũtu ũũ tondũ nĩ wonire athũngũ TV-inĩ ũkamunyũka ogwe we. You know, nginya wĩtagwo Njeri na ũrĩa ũrauga rĩtwa Njeri ũrĩa mũndũ ndangĩ amjaho atĩ wĩtagwo ũũ. Na nĩ guka wanyu ũrĩa handũ mũrĩa njĩtagwo Njeri amjaho. Guka atinda akiuga pressure increasing. Hallelujah. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra ũũ. O kũrĩa guothe ũrĩthiaga kuga culture ya Ngai, kuga ũndũire wa Ngai. Amen. Na ũndũire wa Ngai nĩ mahoya. To mũgĩkũyũ nĩ wa mahoya. Ũndũire wa Ngai nĩ sacrifice. Hallelujah. Ũndũire wa Ngai nĩ itĩo. Hallelujah. Ũndũire wa Ngai nĩ ũrũmwe. Na nĩkĩo verse itũ ya mweri ĩrauga atĩa? Social capital investment. Ĩrauga atĩa? Ĩta andũ gwaku marĩe. Ũndũire witũ nĩ ũcio kũrĩanĩra. Tiga kwandĩka ngĩti-inĩ ubwakari na ukiumwa hatulipi. Tũkũrũmwo na no ũgũtũrĩha. Tondũ twagĩrĩire gũcera gwaku tũrĩe tũkũrathime. Haleluya. Ũndũire witũ nĩ wa gũteithia. Itagona reiri ndokamwĩra na mwarĩkia service mũgerere ranji onokorwo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩmũhe. Haleluya. No mwaka tũkorwo na ũrũmwe. Noguo nĩyo culture itũ. Culture itũ nĩ boundaries. Mĩhaka. Ũgĩkũyũ-inĩ ngĩigua ndiũĩ tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrakinya hau atĩ wahikania mũthuri akomaga haha kana tiguo? Onokorwo mũtumia ũrũme nĩwe ũrũgaga mbere no mwaka ũkomeha. Ũmeha atumia mbĩtĩka. No aigua. Hĩndĩ agĩkũria nja na banga hĩndĩ ĩyo nyitĩte ũrĩrĩ nĩkĩ Njeri? Nakwa ndũraigua mbu. Rĩu onoko mwaki ũguo. Haleluya. Mũthuri akomeha. Kobuatwo nĩ mũtumia. Twĩ hamwe. Arabu mwana ndagĩrĩire gũkoma gatagatĩ waku na mũthuri waku to agathiĩ mũtigwo mũrĩ aya. Na rĩngĩ mĩaka ĩno akomaga gatagatĩ agoke ekĩre heho mũhehe rĩu nginya mũndũ arĩkoma arorete mwena ũyũ. Gathigathini na ũrĩa ũngĩ guthini ona nĩ nginya ta divorce.
tondu ki he kindu kiingirie gatagati mwana ni akomena kuu twi hamwe amuongithirie na kuu bas haha mbere ni hakwa no njigua atumia a Kiambu menda gukoma mbere ndiui culture itu ni consistency undu uria watua gwika ukawika na kinyi amen na irio citu ni ciari njega ndenda kumuthaitha cokererai irio cia tene nyeni iria twariaga cia tene haleluya ikwa cio ngoro cia marigu ni ciariagwo to ni ciarutaga oko ndurahota gukoma wega ukaria ukaruga kiongoro ukaria kana muti cucu itu no anyonagia ugakoma nginya ukirage thaa inyore cia ni rucini kare thaa inya urire kiongoro mwiri wa horera na cucu itu ni oi cucu itu anjagia kwegetha wegetha kona uma njaina miriire agatua ihuti agoka gatura karima akwira tua mata hau cucu nyune kaguo riri uratua mata magere karima-ini kau rwegetha rugathira no kainoka he mahuti matuagwo makaikirirwo riko hari uraturwo hakaigirirwo ugatiga gwika ati kana mutire mau tucokere maundu ma tene tiga kuga mini wa class ona jinyuagira gikombe kia mabati ni gikunde matemwo haleluya cucu itora ni arutaga ikara riko akarinyita na akuhe rugano na ni njiko arekera makara mahiu akoreke kwire hindi ya tene akaiga ikara cucu itu amugeithagia ukaigua tari buraithi kuma hey! Hallelujah. Jesu agocwo. Maandiko magira let the people praise. Reke itugoce Ngai na unduire witu. Amen. Reke mwana amenye mitugo na mihaka. Hallelujah. Tikaire tugaku ni gakinyire miaka 10 gatinda akirugirira ithe. Tugakunye he uria twakunyagwo na mugeni ndamenya wi mukunye acia ni gutwara uratwarwo nja no uria unyitetwo na ndwara na ndungirira urathio kigamba muticokie ndeto ici ti mwana uramurora akuria mama ni nini macho na ndio amurora ime ageni ne mokire haleluya tucokie maundu maya tumonie kuria irio cia tene amen tucokie ngwataniro tene andu mari na ngwataniro ona njigua ati muthuri angiendire mutumia wa keri nikiekaga eraga uyu wa mbere no ria ndaigua mundu niwe uguthie thoko arore kau ucio no angie uria ni akundunya gaka ni gacekeke gaka no numie kageria kundunya gaka guthitharia thi uka muthenya ni arenda mundu no agaikara wakera ndi number 1 you are number 2 gwaku ni kuria ndikara gukuna muthe titiragiana ni nie ndugaga wira waku ni kuria mwina muthe ndikondo murugire mairio ugu age hinya kana tiguo na kwari kwega twi hamwe kana karathakira ithe tiga tuna kaire tuna guku ngongu karagire ihu na gefomu ke ria baba wao na baba wao ni elda wa kanitha wa AIC ke njuge to ti witu toko ri witu ndingiagweta na karoga nginya mamu augaga akiwako close na baba mwana nene mukunyo kamwe tiga kurugira thoguo uyu ni wakwa eterera waku ni ugamwetha na kumuruganirire kana tiguo kanitha yari metugo ndikizo akora kaire tukahuritwo guo na mukonyo we na bini ndukahurerwo hinde yo ire kahumbire haleluya urakora mwana ageni ne mokire ati ndakiurura aroraga irio cia ageni akirora mugeni amuhe ndumuhure kimira kihure tiki toka hapa athie na kuu kamera mugeni angikaingira na theini to thiko ci gutire nja cia guthakira kana tiguo unduire witu ni wa goro ona twi kanitha-ini turirikane unduire ni njuhe atumia menda nguo nguhi kuwa cuka twi hamwe ngoma ndaga gutumio tuhingica athuri tuhingicagwo maundu maingi muno na wega mandiko moigaga iguru rihuire athuri atumia matire kuwa ingi to atumia mahitagwo ni ngoma ona ngora TV ni ari kumarutagwo ngoma muno ni ahunjia a Nairobi tondo mutumia amwira nguano ti njega ni wagorire na nguano ni kurehe ngoma muturire-ini to ngienda kumenya ngoma ni irakunyita rora wacenjia mwikirire wekira nguo ndaihu njega ina utumia na uria urathii ukurite niguo urenda gwikira ta kairitu iyo ni ngoma njiru igakurunda bara kiroko haleluya Jesu agocwo irocio ngi unduire witu ni wa bata na ni wa goro tunyitirire haleluya na tumenya mihaka
mwana kinya haha ndagĩrĩire ũũ twĩ hamwe ndio nĩ nginya atumia marakĩndithia tũhĩ twao nĩ ũramũkĩnda kahikio rĩmwe kana ũramũkĩnda eke atĩa atĩ no mento ahonokire Jesu atũkũrire no akiuga mĩtugo yanyu mũtũrie onake nĩ aruire mwana ngĩugire nĩ mwathani ndikũrua kana tiguo nĩ atwaraga icunjĩ kanitha tondũ kĩ nĩ mũtugo wao koguo nawe menyera mĩtugo ya kwanyu na mĩtugo yanyu ndĩkanatũme wega wa Ngai ũkweherere haleluya ndĩkanatũme wage gũtungata Ngai ndĩkanatũme Jesu ehere ũndũ ũngĩ ũingĩre atĩ no mũhaka njĩke ũũ Jesu angĩehera mĩtugo-inĩ yanyu ũtuĩkaga orogi mwanyita hau Jesu angĩehera maũndũ-inĩ to Jesu eho he maũndũ mũtangĩka twĩ hamwe he ũgũrũki mũtangĩkĩria Jesu angĩehera gatagatĩ-inĩ wa maũndũ ma ũndũire wanyu nĩ ũtuĩkaga mũrogi nginya kũrĩ we ũkanjia kũimana ũgĩkĩra ũrĩa ũkwenda kwaria ũrĩa ũkwenda to Jesu nĩ ehera gwĩkaga magongono taramenya moimire kũ tarĩu he mũthuri watũgiĩte gwitũ kanitha mũno provost agĩthika mũthuri wa kanitha arauga mũthuri wa kanitha ũyũ nĩ aingĩrire kĩama kĩao na nĩwe chairman na akĩrũgama akiuga nĩ andutĩte mbũri ya rũtũrĩko arumanire akĩruma atungatĩri to he mbũri arutĩte ya rũtũrĩ rĩrĩa Jesu akehera mũgetha nginya kĩndũ gĩa kuorohia waganu ũcio ũreka ũka justify ũkekaga kĩũndũ kĩũru no ũrauga nĩ ndutĩte mbũri nĩ njĩtĩkĩrĩtio gwĩka ũũ Jesu nĩwe igongona rĩrĩa rĩama haleluya no ngĩkĩra nguo ũigue Jesu thĩinĩ yakwa nĩ taiti mũno wahota gũtindĩka nginya roho mũtheru uume nĩ ũrĩa ũmĩhihinyire ruta tiga kuga niĩ mwĩrĩ wakwa wendaga nguĩra nyita nyama ici reke cikare ũrĩa irenda haleluya tiga kugaga niĩ no mũhaka njĩke ũũ Jesu ehera ũndũ-inĩ wothe ona bamĩrĩ-inĩ bamĩrĩ yanjagia kũrogana enyewe kwa enyewe Jesu angĩehera kanitha twanjagia gwĩka magongona makuonia andũ Jesu eho na ndarĩ ho Jesu niwe namba ĩyo ũndũire witũ gabua ũndũire witũ ti namba ĩmwe tondũ ũndũire ũtanoka Jesu arĩ ho kana ndarĩ ho agĩkorwo manjirie mwaka ũngĩ tene mbere ĩyo 00 na kũu Jesu nĩwe wokire akĩrehe ũhonokio ũgĩkũyũ ũngĩ ũtara ũrokire mĩaka ĩngĩ tuge ta 200 300 hau ĩtiguo na billions of years ago thĩ kĩũmbwo maandĩko Jesu arauga ndarĩ ho nini ndarĩ mũcori baba akĩũmba amen Jesu nĩwe namba ĩno maya mangĩ mothe reke mũbuate Jesu twĩ hamwe kanitha kei tũhoe Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru na twahoya mũhera nĩ kũrĩa twaneka maũndũ Mwathani tũgĩciragia nĩ mega twahoya ũtuohere nĩ ũndũire witũ tũkĩrĩtie mĩhaka nginya ũgatuĩka orogi harĩ ithuĩ nĩ maũndũ twaneka watũmbĩte tũrĩ atana tũrĩ andũ agoro ũgĩtũhe nyĩmbo ũgĩtũhe irio ũgĩtũhe nginya maũndũ ma gũtuĩka ndawa kũrĩ ithuĩ na ithuĩ tũkĩriganĩrwo tondũ wa gũkobia thũngũ na gũkobia andũ arĩa angĩ na Ngai ndagũcokeria ngatho tondũ ithuĩ watũmbire na mũhanĩre waku we are original people na Mwathani tondũ woguo watũmbire ndahoya niĩ na andũ aya othe ũtũrathime hamwe na mbarĩ citũ tũcoke magomano ma njĩra tũthianie nawe ũtũhotanĩre no tũteithio na gwĩkĩra mĩhaka gwĩkĩra mĩtugo na kũmenyerera tũtikaingĩre thahu-inĩ tũtikaingĩre iũndũ-inĩ Mwathani tũtikaingĩre maũndũ-inĩ ma gũtũma ithuĩ tũgĩe nginya na maũndũ ma kwĩrehera irumi tũrĩ ithuĩ ene mĩkĩrĩre itũ ya maũndũ reke tongorio nĩ Mwathani magongona tũkaruta reke Mwathani akorwo ena namba ĩmwe Mwathani meciria tũgakorwo namo reke Kristo akorwo ena namba ĩmwe no mũthĩ tũgũkũngũĩra mũthenya witũ wa ũndũire ndahoere andũ aya Mwathani matikanariganĩrwo atĩ ũndũire witũ namba ĩmwe nĩ wa gũtuĩka ta Kristo ũcio watũkuĩrĩire ũcio werutire nĩ ũndũ witũ nĩgetha tũtuĩke na ũndũire mwerũ kwerũhio gwĩkĩrwo meciria merũ nĩgetha kũinana maũndũ marĩa tũrĩkaga makorwo marongoreirio Kristo ũrĩa watũheire mweke na agĩtũhe ũndũire mwerũ atĩ ithuĩ rĩu twĩ ciana cia Ngai ithuĩ tũrĩ othe
muthamaki wa gutura ungikorwo ni ugakinya muthia maundu maingi ni magakinya muthia no unduire witu na Ngai ni wa tene na tene rathima kanitha uyu uturie no utheremie na ndoya matuike utheri wa thi kuria maguthie wiki ino mahotanire muthamaki rathima wira wa moko mao marehere customer mwathani hotanira family ciao ona aya rwaru ndakoma mirimo yothe in the name of Jesus Christ ritwa inene ria Kristo nirio ndaria iguru riao mwamukire honio mwamukire kugarurwo mwamukire hotani ona mukirugama na wira wa kanitha mutugo wa kurugamaga na wira wa kanitha ndukanaume kuri inyue tondu Ngai uri urathimanaga no arithia na mbere kumurathima wiki no muhotanirwo mwari wa 11 muhotanirwo ona Dithemba muhotanirwo na ciana cianyu irorathimwo mawira wanyu marathimwo mutungatiri witu arathimwo na family yake lay leaders marathimwo na family ciao aturia kanitha othe marathimwo hamwe na atumia ona athuria ona ciana ciao mwathani othe matungataga guku uromarathima no uromeka maundu mega na ni thengio ni guturehe guturirikania ati unduire witu ndwagereire gukorwo ru iguru ria Kristo rwagereire gukorwo rurathondeka mwiri wa Kristo thengio tondu wi mwega twakwenda na twakwambararia na ni thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho mbarikiwe sana tugakena muno muno ma twagirio gucoka kwagana tuture nake muhonokia tene ona tene. Thank you so much. Reke itu appreciate mwathani ni tondu wa gutuhe Pastor Prince umuthi na ni atwariria na njira nene muno unduire witu ari wa bata muno muno muno. Ngai arotuteithia nigetha o mundu tukorwo ni twathoma na Ngai ni gututeithia. Kwaya ni meguka haha magoce Ngai na rwimbo tukihothaga kwoguo indo cia mihothi cigwo handu nigetha nao moke haha makorwo tukarehe hakuhi muno nigetha nao makorwo makigoca Ngai na rwimbo na marikia rwimbo ruria mekuinithia ni megucoka matutongorie na ingi nigetha tuthie na mbere tukihothaga. Karibuni kwaya. Mutiuma na rwimbo ana mukuinira hau na ithu tukora kanitha tukirehe mihothi. Amen. Amen. Tembea na Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Kanisani. Na kani. Tembea na Yesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
korwo mwamenya itho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro arĩ korwo mwamenya na mwĩtĩkie narĩ korwo mwamenya itho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro nĩmwĩtangaga mũno mũkĩatwarana Rekei tũhoe. Ithe witũ wa igũrũ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe indo cia gũka nacio nyũmba-inĩ yaku. Thengiũ Mwathani nĩ mĩhothi ĩno nĩ twahoya ũtũrathimĩre cio, na nĩ twahoya Mwathani atĩ guoko guothe gwatambũrũkia kwaruta, Mwathani wĩtĩkĩre gũtuongerera kĩndũ na kĩngĩ, wĩtĩkĩre gũtũrathima Mwathani tondũ indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we, na koguo nĩ twahoya Mwathani tũtikage a kwaga no tũtuĩkage a kuona nyingĩ nĩgetha tũkahota gũgũtungatĩra ona gwĩka maũndũ marĩa ũtwĩhokeire ma mĩciĩ itũ, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa stand ĩno ĩ haha ya kĩnanda, ndiũĩ kana nĩ muonire gũkũ twĩna stand njerũ. Nĩ mũnotire kĩndũ gĩthaka mũno mũno mũno. Stand ĩno atumũramiski o mũkũrigagwo metha kũna nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Kwĩna stand haha ya ukoo ĩroya inanda igĩrĩ, gĩkĩ gĩa thĩ na gĩkĩ kĩa igũrũ, na stand ĩno ĩradonatirwo nĩ mũhũri wa kĩnanda. Rĩu koguo nĩ aratheka tondũ nĩ arenda njuge nĩ arongereirwo kĩndũ, no arongereirwo kĩnini mũno, very minimal, iria nyingĩ nĩwe arekire atĩa, nĩwe ararutire. Koguo you want to thank God for you Peter, tondũ ũndũ ũyũ wa kũinĩra Ngai na instruments ici ũkoragwo wĩ thĩinĩ wake, tondũ korwo ndũrĩ thĩinĩ wake ndangĩhota kwĩrutĩra. Nĩ ekuga kanitha ũyũ nĩ mũnene nĩ ũgũre, no rĩu we akaigua nĩ ekũruta, na nĩ anjĩrĩte maita maingĩ ngakorwo ndiragũra, na koguo Ngai aramũrathima nĩ tondũ ũtungata wĩ thĩinĩ wake. Praise the Lord. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno na tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa Peter. Thank you Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ wa stand ĩno ĩgũrĩtwo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩheana ũtungata mwega thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku. Inanda ici igĩrĩ Mwathani ciaigĩrĩrwo thĩinĩ wa stand ĩno ikahota kũheana rwĩmbo rwega rũrĩa rũrendwo. Na ithe witũ wa igũrũ tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ kĩheo gĩkĩ Mwathani nĩ initiative ya mwanake ũyũ Peter. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũmwenda, ngoro yake Mwathani ũkamĩhota na wega waku mũingĩ, na nĩkĩo Mwathani akahota gũkorwo akĩmobilize, akamobilize mbeca na ikoneka cia kũhota kũgũra stand ĩno. Koguo nĩ twamũhoera ona arĩa othe mangĩkorwo maramũsupportire nĩgetha ahote kuona mbeca icio. Mwathani twahoya Peter hamwe na andũ acio othe, Mwathani ũromarathimaga na irathimo ciaku cia igũrũ, na ũromahe kĩo kĩingĩ makĩria kĩa wĩra waku, na rĩrĩa rĩothe magakorwo magĩkũbatara nĩ ũndũ o wothe Ngai ndũkanareke mage. Twahoya Mwathani ũmarathimage na irathimo ciaku cia igũrũ na makenagĩrĩre ũtungata wao. Ningĩ Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ stand ĩno na twamĩrathimithia, na twahoya ĩtũmage rũgoco rũkorwo rwĩ rwega na rwĩ rũthaka, ĩtũmage rĩtwa rĩaku rĩthiĩ na mbere kũneneha na gwĩkĩrĩrwo. Na no tũkũhoya Mwathani tondũ wacio a gĩkundi gĩa praise and worship makoretwo matakũigua wega Ngai, tũkahoya ũmahutie na tha ciaku Ngai, nĩgetha ũmahonie, nĩgetha na rĩrĩa mekũhũthĩra nĩmĩ ciao ona mĩrĩ yao magĩkũgocithia Ngai, Mwathani makũgocage makenete na mena afya njega. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ.
nĩ ndarathima stand ĩno na ndamĩoherera thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ndahoya ĩhũthĩkage kũrehe ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Nawe Peter, on behalf of you and all those who supported you, nĩ ndarelease blessings of God upon your life in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Na irathimo cithiaga citambĩte igatambĩrĩra arĩa angĩ. Daniel, I want to really thank God for you. Nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa ũrutaga mwega wa kũhũra drum set ĩno koguo ruhi. Ngai arorathima moko maku nĩgetha mawĩra marĩa mothe ũrutaga marehage umithio na Ngai arathima mũtũrĩre waku wothe. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tũrũgamei na igũrũ. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũrĩkie. Nĩ ndaririkania na nĩ wega gũkorwo ndĩna team delegation. Tugire tũraheanĩra kĩrathimo kũrĩa igũrũ. Koguo kwaya mũtũtongorie, tũthiĩte. Niĩ ndĩrathiĩ tondũ nĩ njũĩ guothe sorry nĩ ndiganĩirwo Arira. Mũrĩega kanitha, ngwenda kũmũcokeria ngatho na njuge gĩcunjĩ kĩrĩa kĩarogotirwo mũthenya wa Kiumia na mũtungatĩri ũngĩhe ndagĩka ĩmwe heo 3,200 mbeca ici no cikinye 500,000 iria cionekire mũthenya wa Kiumia. 3,200 mũngĩnyongerera harambĩ ya ciana ĩgũkorwo ĩkinyĩtie 500,000. Thank you. Baba nĩ ekũnjĩrĩte nĩ arahe 1,000. Thank you. Thank you Mr. Kambo. Nĩ ahe 1,000. Ahe 2,000. Ya baba nĩ ĩmwe, icio nĩ 3. Mr. Kabeto 1,000. 4. Ndigetie mũtungatĩri nĩ ahe 500. Thank you Neema 500 na Kavera 1,000. Nĩ ciakinya 500,000 no mũtirigĩrĩirie rehei. Thank you so much. Cũcũ wa Kahoro 1,000, Mrs. Ng'ang'a 1,000, Kenny mbeca nyingĩ, mũrata wa Sunday School mbeca nyingĩ na Charity wa Mothers Union mbeca nyingĩ. Thank you so much mũrata wa Sunday School, over 500,000 harambĩ ya ciana. Thank you so much. Ngai amũrathime. Icio ciaheanwo nĩ Wangari ndona tarĩ 1,000. Ilikuwa 1,000. Tondũ anĩrĩra 500 nĩ 1,000. Thank you so much. Indo icio tũigĩrĩre hau. Koguo rĩu reke he athuri a kanitha arĩa mekuoya mĩhothi matware kũrĩa nĩgetha twambate kũrĩa rũgongo tũtongoretio nĩ kwaya. Thank you. Tuthiei. Na nĩ niĩ ndĩratonga.